Okinya gikiri maria merodi Uraikania ikira merodi tonua Uraikania ikira merodi tonua Ukireria kwa nyuga tu ukae ogobe odamaki Kiria ganegererio ni mwathani acokio ogobe atikire mutu ukireria minyamaro Kiria ganegererio ni mwathani acokio ogobe atikire Mutoni ukireria minyamaro Twakena nagira na mesia Minyamaro itu ndikariga Ndira kuno gikeno haleluya Kiria ganegererio ni mwathani acokio thũmbĩ agĩkĩre Mutoni ukireria minyamaro Tondu ni utui mbere uria ngui Igacokia ngatho mbere yaku Ngiugaga ni wega turahoro ũguo Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete Ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete Mwasiarirwo na njĩra ya ũthiũ Wathi wanyu na mũnene wanyu Atũraga thĩno atũraga igũrũ Ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaigwo Etagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie Nĩngamũtũngaria raini na rĩrĩa goka Nĩngamũtũngaria raini Nĩngamũtũngaria raini na rĩrĩa goka Nĩngamũtũngaria raini Mama
Niabatailio ni utheru Igoro yaku ona waga kwirigwo Ithime omenyekana niguo O mutheru wa gutaraga O mutheru ndari rumwe na irigu Nacio nigatwarwo na kiguo Yundu wa kwenda gwitokoria Hallelujah. Gaisia barinde siamenyire niwe muthamaki Ea mware kirima-inĩ igũrũ Wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene Anabii othe a Baali ũkĩmatinia mũtwe Kwĩkĩigananio na Baba ĩgũtire Ĩkĩigananio na wĩtirie hinya waku Ngai cia ndagoni cioinĩkangaga icunjĩ Mwathani gũtirĩ Ĩkĩigananio na wĩtirie hinya waku Ngai cia ndagoni cioinĩkangaga icunjĩ Ithandũkũ rĩa Mwathani Makĩrĩtwara hema-inĩ ciao Makĩrĩiga kũrĩa ngai cia ndagoni ciakomaga Ngai cia ndagoni cioinĩkangaga icunjĩ Nĩmĩigana no ĩkwĩkĩigananio nao Baba ĩgũtirĩ Ĩkĩigananio na wĩtirie hinya waku Ngai cia ndagoni cioinĩkangaga icunjĩ Ngai ũtananagio Ũhoti wake nĩ mũnene mũno Nĩ Ngai unakaga magongona na hinya mũnene Maithe mothe makoragwo makainĩkanga Nĩmĩiganano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe Gũtirĩ Ĩngĩigananio na wĩtirie hinya waku Ngai cia ndagoni cioinĩkangaga icunjĩ Ekeire mũhianano wake Akĩra andũ maũinamĩrĩre Kĩrĩndĩ kĩngĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio Mĩaka mũgwanja nĩire nyeki ta nyamũ Nĩmĩiganano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe Gũtirĩ Ĩngĩigananio na wĩtirie hinya waku Ngai cia ndagoni cioinĩkangaga Nĩmĩiganano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe Gũtirĩ Ĩngĩigananio na wĩtirie hinya waku Ngai cia ndagoni cioinĩkangaga icunjĩ Twagũtĩĩa Mwathani Nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku kĩroko kĩaguo Nĩtũgũcokeria ngatho mũthamaki wa athamaki Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo gatũũre na kaũthiriku
Gaisi atagoni soine kakagaisu. Gaisi atagoni soine Jehovah gaisi atagoni wasiunagire. Netoagotea mwathani oturanga moyo. Netoakwambararia Jehova wioga makaga tene na tene. Netoiga wi Ngai muthemba uria mwega. Netoiga gwaku niguo tungiurira na tuhonokie mioyo itu. Ritwa riaku nirigikirite maritwa mothe. Ritwa riaku nirikaga manene muthamaki. Niwagiriire kwambarario rucini rwa umuthi. Ngai uturaga muoyo nitwaguthathaia. Twiga hinya na unene na uhoticie moko-ini maku. Ritwa riaku nirikirite maritwa mothe. We muruthi wa Juda gutiri Ngai ungihananio nawe. Nitwakwambararia nigukorwo mwathani we ni uhotaga. Nigukorwo muthamaki ndwaragwita Ngai no gatwitĩka. Nũngihananio nawe muruthi wa Juda. Nũngihananio nawe we hinya witu. Niwagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe. Ritwa riaku Jehova rĩrogocwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tunasema ni asante. Jina lako litukuke, jina lako liabudiwe. Wewe ni mfalme wa wafalme. Pokea sifa na utukufu. Haleluya, haleluya. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Haleluya. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, Nipungue Baba, wewe uongezeke. mimi Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uinuliwe. Uinuliwe Yesu, uinuliwe sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uinuliwe Yesu, uinuliwe sana. Mimi nipungue,
rũcinĩ rwega tũroka mbere yaku gatũrũmeka ũthingu tũgĩgũtĩa tũgĩkwambararia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa baba mwega no kũgĩe Ngai nyingĩ Mwathani no nĩwe twĩhokete Mwathani nĩwe twetereire na nĩkĩo tũrakwambararia Jehova Ngai o we mũrũthi wa Juda Mwathani twanyitanĩra Jehova na rũmĩ arĩa 24 Mwathani tũkiuga gũthera nĩwe gatũrũmeka ũthingu thengio baba mwega nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai twarora Jehova njũĩ twarora kinya mbura raturĩria twaria ũcokire gũtũhe rũcinĩ rwa mũthĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũgũtĩa na kuga nĩwe Ngai Mwathani thengio baba mwega nĩ tondũ wĩ Ngai na ndũhananagio na ũngĩ Ngai Jehova baba mwega nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa mũthĩ Mwathani nĩ ũndũ wa hinya waku na wĩhokeku waku Ngai baba mwega we nĩwe watũmbire no we nduombirwo Ngai kĩo tũragũtĩa Jehova tũkiuga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũga tũroiga nĩ thengio Ngai kuona kiumia kĩgima baba nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ ũtũgitĩrĩte nĩ kũrĩ mathiĩte thabarĩ Jehova na ũkamagitĩra kwĩ mĩtino angĩ Mwathani makarwara magathi mathibitarĩ angĩ magakoma na ũkamaruta Ngai ona angĩ tũnyitanagĩra nao Mwathani angĩ me mĩciĩ marĩ arwaru nĩ tũĩ nĩ ũmekĩte wega no gũthiĩ kũmarathima Mwathani na iguo no matuĩke a gũka gũkũgoca Ngai thengio baba mwega ona nĩ ũndũ wa kinya ũrĩa twĩkĩire ciana citũ baba mwega nĩ ihikĩte cukuru na nĩ ũkoretwo wĩ hamwe nacio Ngai tũracokia ngatho to tũrakomire Mwathani watũringaringa rũcinĩ watũkĩria Mwathani tũkĩmenya nĩ aingĩ baba mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ angĩ matinokĩra gatũrũmeka ũthingu nĩ mahurũkĩte Ngai Jehova na ithuĩ tikwagĩrĩra no tha ciaku Ngai angĩ mokĩrire gũtwara andũ ao thibitarĩ baba mwega ithuĩ tũtirwarĩte nĩ ũtũheire ihinda rĩa gũka gũgwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũcinĩ rwega baba mũkĩra ngumo na ũgoci thengio baba mwega nĩ ũndũ wa ũmwe witũ Mwathani nĩ ũtũmenyereire Jehova nĩ tũkuonete Ngai gũtũhe ihinda rĩa gũka gũkũhoya amũkĩra ngumo na ũgoci baba Jehova kũrĩ angĩ tũnyitanagĩra nao ao mũciĩ Ngai ona marathime ũgĩtũrathima Mwathani ona Jehova meroragĩra me mĩciĩ maremirwo nĩ gũka na angĩ Jehova methe cia kũraya tũramarehe moko-inĩ maku tũkanyitanĩra nao Mwathani tũkiuga wĩ Ngai wa mahinda mothe Jehova gatũrũmeka ũthingu thengio baba mwega nĩ ũndũ wa ũmwe wĩ nyũmba ĩno Ngai nĩ twagĩa ihinda rĩa gũgwĩta na nĩ tũretĩkia roho waku mũtheru nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tũrakuona ũgĩtũtawara nĩ tũrakuona ũgĩtwĩka maũndũ menene gatũrũmeka ũthingu rĩu baba kũrĩ macokia ngatho kũrĩ makũhoya nĩ ũndũ marenda mahingĩrio Ngai ona kũrĩ angĩ mena bamĩrĩ ihinyĩrĩrĩkĩte gatũrũmeka ũthingu gũtiramakania marĩa mothe tũragerera no wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu na nĩ ũgũtũhingĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai baba mwega kĩigue mahoya maitũ Ngai Jehova mahinda maya kũroira nĩ kũrĩ andũ marakena na nĩ tũĩ kwĩna angĩ mena kĩeha tũkĩrikana gwĩ ciana ciaciarirwo nĩ andũ itũraga street-inĩ Ngai ona angĩ baba nĩ andũ agima moimire kwao magĩtuĩka kũrũra na mahinda maya kũroira Mwathani matirĩ na gwa gũikara na ithuothe twĩ ciũmbe ciaku gatũrũmeka ũthingu twakũhoya Jehova ũngĩmonekanĩra na njĩra ya mwanya gatũrũmeka ũthingu arĩa mena mĩciĩ yao nĩ kũra morire matuĩke gũcoka kwao na gũcokerera aciari ao Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga o ta ũĩ nĩwe kĩambĩrĩria gitũ ona acio Mwathani mena mathĩna ona arĩa makuĩrĩirwo nĩ aciari magatigwo marĩ aiki ona angĩ magatuĩrwo nĩ athuri na angĩ atumia ao Mwathani na we nĩ tondũ wĩ Ngai nĩwe tũratũma ũmarũgamagĩrĩre gatũrũmeka ũthingu kĩrĩa gĩothe kĩa mabatara Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai tuĩka wa kũmahe Ngai baba mwega nĩ twagĩgũtĩa na tũiga nĩ wagĩrĩire nĩ thengio Jehova baba mwega nĩ ũndũ wa ũmwe gĩikaro gĩkĩ Ngai twahoya baba mwega ũtuĩka wa gũtũrathima na gũtuĩka wega nĩ thengio Jehova tondũ korwo bũrũri witũ tũrĩ na thayũ tũtingĩhota gũkũgoca Mwathani twagĩgũtĩa nĩ ũndũ marĩa ũtwĩkĩire Mwathani thayũ ũrehete bũrũri witũ Jehova gũtiramakania nĩ indo nĩ iragĩa goro kana nĩ betũrũ Mwathani no ũrĩa tũĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩo nene tũtikoina rwĩmbo rwa thĩna nĩ tondũ nĩ ũroka gũtũhe Ngai we nĩwe ũheanaga na nĩwe ũrathimanaga Mwathani nĩwe kĩambĩrĩria kĩa bũrũri witũ ona kũrĩa ũtũroretie Ngai kĩrathime president witũ no mweke wega ona arĩa menao Ngai ona opposition yothe tũramarehe moko-inĩ maku Ngai ũtũrathime na ũtũhe gũkũmenya na gũkwenda Mwathani reke bũrũri witũ tuĩka wa gũgũtĩa na kũmenya kwĩ Ngai wĩ igũrũ Mwathani thengio Jehova tondũ nĩ hinya waku Ngai twĩna mabũrũri baba tũrona haro kinya ciana ikĩũragwo tũkona kinya andũ agima makĩũragwo na magĩthũkĩrio indo ciao Ngai Isiraeli Ngai Jehova nĩ twagwĩta ona kuo tuĩka wa kũmonekanĩra wĩ Ngai mũheani
muheani wa thayo twetia thayo mwathani reke mange tuika kuiguana mwathani na niguo nawe tuika wa kuonekana tugagutia tondu ni utumenyereire na tikwagira twagireire Ngai na tondu ninaga haro na gutiri utangika Jehova tugito tuike wa kunina mwathani ni turagucokeria ngatho na ni undu wa kanitha witu mwathani ona kundu kwothe kuria winamereirwo thi yothe magikugoca magigukumia Ngai makiambaria ritwa riaku Ngai toya presence yaku igikorwo kuo kundu guothe Ngai niguo tuika wa kwambarario na ithwe tunyihe mwathani baba mwega ni thengio tondu tuhete kanitha uria tukaguciriki Ngai twarehe moderator witu moko-ine maku Ngai tukarehe atungatĩri othe moko-ine maku Ngai kinya na family ici ciao mwathani kuria guothe maragutungata monekane no tuika wa kumeka wega Jehova rathima ciana ciao Ngai mabataro mao mahingagirie mwathani ni twe mawira manene marutaga Ngai na tone mehetire ni twe nani ukumeka wega Ngai ni mathia na makanogo na kungi makanyararwo Ngai na kungi magatuika gwitikirika ona Jesu rira wari guku thi gwe kuria utendekanaga mahe kuiganira Ngai no kamahotanagira mwathani na ria maroka gututungata na ithu tugatuika kumamukagira na yo ngumo no goci ni ciaku gaturumeka uthingu baba mwega ni utuhete kinya elders mwathani ugatuhe Jehova kinya deacons Jehova atongoria ikundi mwathani ona kanitha wothe athuri na atumia na ciana iria nini Ngai ona Jehova tutikire ona youth na teens mwathani ni turagwita tuika wa gutongoria na gutuonekanira mwathani rathima micie itu Jehova Ngai rathima aria othe maragutungata Ngai Jehova tukirigo na athuri a kanitha mewira marutaga Jehova wa gutungata irikana family citu ciothe Ngai mwathani ona aria me hakuhi na aria matari guku Ngai ona methe cia kurana ni marakwambaria monekanire tondu wi Ngai baba mwega tutingiriganirwo kwi andu mohetwo njera mwathani angi makohwo bure na angi makohwo mekite maundu na ni tondu wi Ngai uciraga na kihoto toyo maciririre Ngai ngumatuike kuinuka micie yo Ngai na gugutungata mwathani thank you Jehova ni undu wa ciana iria irahingire ni turi nacio no urathie na mbere na guciika wega Ngai riu baba mwega ni turakuhoya tokurio ciana icukuru Jehova Ngai igika igerio mwathani cia form 4 gaturumeka uthingu twamareha moko-ine maku Jesu mwega mahinda maria mareka mwathani matongorie na maundu maria turaigua mawe ici wa igerio ni twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo ciana citu iria ikigerio na igoka wega ni undu wa hinya waku Ngai niguo magetera resort Ngai matari na wasiwasi tohoyo monekane no matongorie mwathani ona rimu aria mena marathime no meke wega ni tondu wi Ngai riu baba mwega ni tukire guku gwitu Ngai kanitha Jehova niguo tutuike akurathimwo turarehe muheani wa kiugo moko-ine maku Ngai Jehova ni umwe na no ndomereri rio umuhete twagutia ni safari athiete na agoka no kamukinyia ona gatuika Jehova wa gutuhe kiugo kia githungu na ritwe nake Kikuyu Service mwathani twahoya muhuthire kurigana urio kwenda mwathani na ithuĩ twahoya tuteithie kumuthikiriria Jehova Ngai reke kiugo kiria tureheire gia gututwara wiki ino Ngai gituike gia guturathima na tuike gwithikiria ni undu wi Ngai mwega na wi Ngai mutura muoyo Ngai giturathime ithuothe no tuike wega Ngai andu othe me service ino mundu wira uria araruta Jehova mwathani marathime no matongorie Jehova Ngai tugithie na mbere twererekia moko-ine maku Ngai tukimenya we Ngai we hinya we Ngai kihoti thank you Ngai tondu tukuonetwo gitwika maundu mega na manene Ngai gikorwe hamwe na ithuĩ gaturumeka uthingu twagutia twagucokeria ngatho tukimenya nima gutire Ngai ungitae na gutikagia murungu uritha ni thiini wa ritwa riaku Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe witu uri iguru uthamaki waku ni uke uria wendete we ni wikao guku thi otari wikao kuigu tuhe muthiro cia gutwigana na utuhere mehia maitu otagituhera matwihagia na tugatutware magerio-ini na gutuhonokia tuhonokagie uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Praise God church. Garurukira ucio wikarite nake no mugeithie no mwire ni wa bata muno. Thengio ni undu wa ihinda riri tukuhe praise and worship mena rwimbo marenda kutuinira ningukurumirira we unjui muno we ui uru wakwa watama wote mwakwa ningukuenda muno we wanyendira
Wakati huu ni wa kwaya.
asanteni sana. Ni wakati wa kanisani district wakuje. Kanisani district. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Kanisani district tafadhalini hiyo hai. Umuthi uma muthenya witu wa gutongoria kanitha. No ni undu wa holy communion tutinahota na kwoguo twina rwimbo rwa kuina na twina ngatho tugucokagia. Kwoguo after this ni tukuhoerwo ni mchungaji tondu Ngai ni akoretwo ari hamwe na ithuĩ agatwarana na ithuĩ twina undu wa kumucokeria ngatho. Studio tafadhali twikirire rwimbo. Makiaga kunyweka kirindi giothe gikiuria Musa ni maroro tukunywa ki ona riu maino maruru kuma mecie kinya mawira-ini kuma ciana kinya andu agima ni maroro tukunywa ki Musa hoya nierirwo ni Ngai aikie mae muti magicama aikie muti mae makiagira gibindi kiaigua gikinyotoka ona riu mae no maruru kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ kuma ciana kinya andũ agima nĩ maroro tũkũnyua kĩ mũtumia mena mũthuriwe maraĩtania nĩ ũndũ mũnyinyi makĩranaga ti ta wendendaga tondũ mae nĩ marũrũ ona rĩu mae no marũrũ kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ kuma ciana kinya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ ũtharia naguo ũraingĩha Goisani, goisina tunyani, kaminenia gokienya pere, todo mae ne maroro, ona reu mae no maroro, kuma mecie kinya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ maroro tũkũnyua kĩ wathiĩ wabici ũkĩenda gũteithio ũgakora mũndũ ena rwagara waigua tonye akwĩra nĩ bici tondũ mae no marũrũ ona rĩu mae no marũrũ kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ kuma ciana kinya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ ta ũrĩa Musa erirwo nĩ Ngai mai matigagĩcama ekĩmĩrĩo ũrĩa ũtũthondeka ũrĩa kũinyaru mai manyuĩke ona rĩu mai no marũrũ kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ kuma ciana kinya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Mchungaji tafadhali.
tukire ha Kanisa tunasimama kwa sababu hata sisi ni washirika na washahidi katika Haleluya. Wacha tuombe. Baba ni ware tore Yesu Kristo nitoka mbere ya kumwathani ni tondu wa district ni wa kanisani twacokia ngatho ni tondu wa kurio marutite o mundu akiruta keheo giake gutiri utari mwathani Jehova Ngai na rugano rwake agitua kuheana aya mwathani Ngai mahana tahana uria wacokire kigongona-ini akiuga haria mwathani Jehova Ngai wa muririkaniire no hakwenda gucokeria ngatho mana hoya nawe Ngai ukamaigua kuri mokete mwathani Jehova Ngai tondu mena witikio ati mahoya maria makoretwo makihoya Ngai ni ukumaigua mwathani ndamambararia na kuri we Jehova Ngai tukihoya mwathani kuiguirwo tha niwe tondu ri tha nyingi tuiguire tha Jehova Ngai uiguire athuri a district ino tha Ngai Jehova Ngai rora mwathani atumia ni makiria ma 90% Jehova Ngai kuri athuri ao mari Ngai we nowe ungimagira twahoya mwathani kuria mai me maruru Jehova urothondeka maina mauga mwathani Ngai we na hinya wa guthondeka giukio thondeke mai micine yao Ngai ukothondeke mai kuri ciana ciao ukothondeke mai thiini wa biashara ciao mawira mao ukothondeke mai Ngai utungata-ine ni twaguthaitha ukiothondeke mai tukite na ngatho Jehova Ngai ndungata ici nĩ ireharĩria gũgũtungata mwathani naguo tungata wao mwathani Jehova nĩguo twanyitanĩra na nĩkĩo ndarũgama haha Jehova nĩgetha ndameneane na kũrĩ we nĩ maretakazĩte nĩgetha moke megũtungate ndagũthaitha ũtungata wao oro wĩtĩkĩra ũrĩa ũrarĩ ahunjie mwathani ũromwĩtĩkĩra ũrĩa ũrarĩ mwathani Jehova marute wĩra na mahoithio na marute macio mangĩ ũrometĩkĩra ona mwathani ũrĩa wothe mareneanĩte Ngai Jehova Ngai ũromwĩtĩkĩra igongona rĩao rĩa ngatho rĩamũkĩre mwathani nĩgetha Jehova Ngai nĩ mehothete kũrĩ we rora mwathani menyihĩtie nginya magagũturĩria maru makĩoya magĩũkĩra kuma Ngai mĩtũrĩre yao ĩrogarũrũka kumania na ũmũthĩ Jehova Ngai reke kũgĩe na gũcenjia kwa maũndũ mĩciĩ yao ĩrogarũrũka mwathani maira mao marogarũrũka Ngai athuri ao na atumia marogarũrũka in the mighty name of Jesus tweta mwathani Ngai onoririkana yo ndawa ona njĩra ya mwanya akimatungata na akimatongoria Ngai muheage uge wa mwanya Ngai muheage hinya wa mwĩrĩ ona wa meciria Ngai ona wa ngoro na mahotha moko-inĩ maku Ngai maũndũ marĩa itangĩhota kwaria Ngai indo ici ciao mwathani Ngai tondu nĩ ũraciĩmenya reke imarĩrĩrie o mũndũ gĩturi kĩa mũtũrĩre wake na mwathani Jehova Ngai hĩndĩ ĩngĩ gũgĩthiũrũrũkanwo district 15 matuĩke nĩ magacoka haha mũndũ agacoka na ũira mwerũ tondu we Ngai ndwĩyugithagia wauga nĩ ũkũrathima ũguo nĩguo wĩkaga reke mwathani kĩgongona gĩkĩ kĩmarĩrĩrie tondu Jehova Ngai ũguo nĩguo wĩkaga nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen. God bless you. Enendeni na Yesu. Asante sana mchungaji. Ni wakati wa kuombea watoto na tutaongozwa na mchungaji. Tulete watoto ili waweze kuombewa.
twitwa na tutu kwendete mukuri inyuĩ mwĩ manage make magandera utajata iria yake warie nogombaga ginakara manage make. Hallelujah. Rugama ikanitha nigetha tuhoe na ciana kwa kwĩrĩria hii. Thank you. Mko aje? Mko poa? Wewe uko poa? Hata mimi niko poa. Mlifunga shule? Kabisa? Sasa hivi mnafanya nini? Mlifanya homework kama hakuna homework? Meisha? Hakuna? Oh. Sawa sawa. Next year mnaenda class nyingine. Unaenda class gani wewe? Grade 1. Umefika? That's nice. Wacheni tukaombe na watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaja mbele zako wakati huu tukikuabudu na kukuheshimu kwa sababu wewe unatupenda. Asanti kwa vile umetupea watoto hawa Mungu Baba, sio kwa sababu tunaomba sana, sio kwa sababu sisi ni wazuri zaidi, lakini imegharimu mkono wako watoto wetu kuwa mahali hapa. Tunawaleta kwako wakati huu. Siku moja watoto wakaletwa kwako na Yesu kasema wasizuiliwe. Nasi tunawaleta na tunafungua madhabahu kwa ajili ya watoto, kwa sababu tunajua ya kwamba hili ndilo kanisa la leo na kesho. Tunawazingira na nguvu za Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. Tuomba Mungu Baba, ulinzi wako ukakuwa juu ya watoto wetu. Wacha mwanga wa neno lako ukakuwa wa kuwaongoza katika maisha yao. Baba, pahali watapata kama mashimo imewekwa, Baba ukawawezesha kuondoka kwa hiyo mashimo. Tunawaombea ya kwamba shida zote, ajali na mikasa yote imepangwa na mwovu shetani isiwapate watoto wetu. Tuwazingira watoto wetu na ua la moto katika jina la Yesu Kristo. Wanapokuwa katika likizo ndefu, Baba tunaomba ya kwamba ukawalinde, ukashinda nao, ukawashika mikono katika jina la Yesu Kristo. Baba, sisi hatuwezi wapeleka watoto vile ungevyotaka. Wakati mwingine hata tukiwa nao mashida hufanyika, lakini wewe ukiwa utawalinda kwa wema. Tunawapeana kwako Jehova, waongoze katika kazi zao na kila lolote wafanyalo, wachezapo, walapo, walalapo, katika lolote wafanyalo tunawaweka mikononi mwako. Tunawaombea watoto wetu wanapoenda katika safari tofauti. Hii ni wakati wa sherehe, ni wakati wa Krismasi. Katika safari zote zenye watoto na familia zao watatembea, tunawafunikia na damu ya Yesu Kristo. Tuomba ya kwamba kila lolote lenye wazazi wao wanahitaji ndio wakaweza kuwalea jinsi ungevyotaka, Baba tunaomba ukawapatie. Tunawaombea wazazi wao, ukawapatie upendo, ukawapatie fedha, ukawapatie Ukristo na uungu ndani yao, ukawapatie wasaa na masaa ya kuangalia watoto wao. Leo lenye watoto wanahitaji Baba, tuomba ya kwamba walezi wao na wazazi wao ukawatunikia katika jina la Yesu Kristo. Tukumbuka wale wenye walifanya mtihani wa P.C.E.A na KCPE, tunawaweka mikononi mwako. Wanapogojea Mungu Baba kupata yaliyo majawabu ya hiyo mitihani, tuwaweka mikononi mwako. Wanaogojea kuingia katika mashule ya upili, tuomba ya kwamba ukawaelekezee katika njia zako. Wale watoto wengine wenye ni wetu na wahako mahali hapa, wengine wameenda kusoma katika madarasa ya watoto katika kanisani, wengine wako mbali nasi, lakini tunawapenda sana na ni wetu sana. Baba tunaomba ya kwamba ukibariki na ukikumbuka wale wako katika madhabahu, hata wengine wenye wako mbali ukawakumbuka Baba.
Baba, twaomba ya kwamba ukaweweke alama ya damu ya Yesu Kristo. Watoto wetu pahali pote waendapo, wacha wakakataliwe na maovu katika jina la Yesu Kristo. Hawa ni watoto wa madhabahu. Wacha hii madhabahu Mungu Baba ikawalinda, Mungu Baba, kwa kuwazingira na damu ya Yesu Kristo. Maovu yote yanapangwa kwa watoto hata wanarika, wacha isipate watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya mwovu shetani aliyo nayo kupitia katika kizazi chetu, tunatangaza isabaratike katika jina la Yesu Kristo. Hiki kizazi kitakuwa cha Mungu, hiki kizazi kitakuabudu, hiki kizazi kikatutumikia, hiki kizazi kitakuwa cha kuwajibika katika jina la Yesu Kristo. Kanao na uwaongoze na uwalinde, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. God bless you. Wakati huu tutakaribisha Elder Njipe atupashe yaliyomo. Kanisa, Bwana asifiwe. Nisalimieni, Bwana asifiwe. Kwa niaba ya mchungaji wetu, the chairman of the LCC na LCC at large, nachukua hii jukumu kuwakaribisha siku ya leo tunapoendelea kumwabudu Bwana. Ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, naomba usimame tuweze kukukaribisha hapa Sosiani, chemichemi ya upendo. Huko katikati yetu, ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, naomba usimame. Tuko na mgeni, tuko na wageni. Ndio, tuko na wageni wanakwaya, tuko na wageni wanakwaya. Asanteni wageni wetu, kama mko hapa kukaa pamoja nasi. Tukimaliza hii banda, mtaenda pale nyuma na mtapata kupokelewa na wazee wa kanisa. Kama mnaenda makwenu, muende na salamu za Bwana. Tuendelee na matangazo yetu. Officials wa P.C.E.A naomba wasimame. Officials wa P.C.E.A kwa niaba ya P.C.E.A kanisa, P.C.E.A walituomba tuwashikilie last Sunday na tukawashikilia, na wakakuwa na siku ya kufana, wanawarudishia shukrani. Yeyote ambaye alisimama pamoja nao na siku yao, shukrani mingi. Bwana wa mbinguni awabariki. Asanteni wanaume. Leo tuko na pre-wedding ya Jennifer na Gadhogo wa Mbalaka District. Naomba wasimame. Jennifer ndiye huyo na Gadhogo ndiye huyo. Leo ndio wako na pre-wedding juu ya harusi yao ya tarehe 2. Kwa hivyo tukimaliza hii banda, tunaomba tujumuike nao pale kwa darasa wanapochanga pesa ya kusimamia harusi yao. Pia district ya Mbalaka wote wanaombwa watajumuika pamoja na wao. Kwa hivyo members, kama membia utagojea, nimeambiwa tuko na mesa pale nje na tuko na Shadrach, tuko na Peterson, ama mtu yeyote wa praise and worship ukimuona ataweza kuwafikishia ile baraka. Asanteni. Maombi ya district.
Central wanakutana pale nje, wataenda Kariobangi kwa Deacon wao Virginia. Kwa hivyo wanaomba wakutane pale kwa gate ndio waweze kuenda pamoja. Mwangaza watakuwa kwa class, Upendo watakuwa kwa class, Thawabu watakutana kwa Miri Mwai saa 10 jioni. Women's Guild wanatujulisha ya kwamba wamepanga na wametayarisha maombi ambao ni prayer and fasting tarehe 7 na tarehe 9, na najua tuko na video ambayo inasunguka juu ya muda, nitaomba tu niwaelezee. Hii maombi imetayarishwa na Women's Guild lakini ya kila mtu. Kwa hivyo tarehe 7 mwezi wa Disemba mpaka tarehe 9 na itakuwa hapa kwa kanisa. Registration ni 500 na pia wanaomba kwa ajili tuko na missions ambazo zinakuja na ambazo zinaendelea. Kama kuanzia kesho tuko na mission pale kanisa letu la Tasia, wanaomba kuomba mattresses. Mattress moja ni 1100, na pia unaweza kuwa na mtoto ama na mattress ambao utumii, tunaomba utupee na itakuwa ya kutusaidia katika zile mission ambazo zinakuja. Uko mahali pale ungejitolea kununua moja ama kujipeana. Women's Guild officials simameni. Yes, tuko na officials wa Women's Guild, tuwaone, tupeane mattress, utaleta hapa, na wale wanapeana fedha wapeane, tununue na ndio ziweze kuwa zinatusaidia. Asanteni. Church School wanakumbusha ya kwamba ile tour ya wale watoto wadogo wa 3 to 7 years itakuwa tarehe 23 mwezi huu, na kwa hivyo wazazi tuendelee kuwalipia 600. Pia Passage of Light kama vile tumekuwa tukitangaza ni kesho. Kesho ndio the boys wanaripoti hapa kwa kanisa. Kwa hivyo kama uko hapo haujajiandikisha, uko na nafasi hiyo leo ya kuona the officials wa P.C.E.A. Tafadhali ndio waweze kujipanga vilivyo. Bei tumetangaza ni 12,000 for 10 days. Leta mtoto wako na hutajuta na hutaibika. Pia kutoka kwa Women's Guild, the alternative ya the ladies ama ya the girls itaanza 19th pale Tasia School na itaisha 22nd. Huko hapo uko na mshana ambaye amemaliza klasi 8 na ungetaka kujoin, malipo ni 5,000 honor officials wa Women's Guild. Boys and Girls Brigade nao wanatuambia ya kwamba wako na basic training ambao itakuwa tarehe 15 mpaka 17 mwezi huu. Hiyo ni ya watoto ambao wako ages 12 and above. Kanisa imejitolea kulipia hao watoto half, na wewe mzazi unapaswa kulipa the other half. Though the charges are 3,000, kwa hivyo mzazi anaambiwa tu alipie mtoto wake 1,500 and the other the church will pay. Tafadhali tujiandikishe na watapewa zile vitu wanapaswa kubeba na walimu wa brigade. Tumekuwa pia tumetangaza juu ya clash program ambao itakuwa 27th November mpaka 8th December, itakuwa hapa Sosiani na pale Tasia. Wale wa Judea watakuwa wanakuja hapa, inaanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 adhuhuri. Wale wanapaswa kuattend ni secondary school students, colleges and universities. Hao ndio wanapaswa kukua wanaattend. Uko na mtoto wako ambaye anapaswa kuattend, tunaomba ujiandikishe kwa elder district wako ndio waweze kushughulikiwa vilivyo. Wale wako class 8 hao tutakuwa na wao wa mwezi wa 4. Thanksgiving Day itakuwa 10th December
Pia tunajua ya kwamba kila mwaka kama kanisa tunakuwa na Thanksgiving ya kufunga mwaka kwa ajili Bwana ndiye amekuwa mwema, ndiye amekuwa pamoja nasi. Mwaka huu itakuwa 10th December, na pia tunaomba tuendelee tukijitayarisha katika familia na katika district zetu. Nitamalizia haraka kwa 2023-2024 leaders. I greet you in the name of our Lord Jesus and the Savior, Jesus Christ. The following names are for the members who have been elected in our church and the parish to give leadership in the year 2023-2024. The leaders have been tabled in the session and vetted. A notice is hereby given to all members that if there is anyone who knows anything that pertains to matters of faith and life in any of the said leaders should present it to the CAC session on or before 25th November 2023, 8:30 a.m. If no objection, then the leaders will be commissioned on 25th November 2023 with a seminar on the same date at 8:30 a.m. at Sosiani Church. Nitasoma wale ni wa hapa kwetu Sosiani, ndio pia wamechaguliwa katika parokia, na nitaomba tafadhali nikikusoma unasimama ndio tuende haraka. Nitaanza na the parish office, session office. Parish Minister Reverend Albert Gikonyo, Session Clerk Elder Daniel Joe Ikiara, Treasurer Elder George Mulaguri Kamau, Financial Man Elder Stanley Kamula Mbodhia, Co-Clerk Elder Moses Muiru Dirangu. The LCC Sosiani Congregation Chairperson Elder Patrick Kalanja Kamau, Secretary Elder Joseph Kimani Njuguna, Treasurer Godfrey Githaiga Mutune, Registrar Elder Jane Wamoyo Mwangi, Assistant Registrar Elder Samson Wambogo Degwa, Vice Secretary Mrs. Gladys Jerry Mwangi. Hao ndio viongozi ambao watakuwa wanatuongoza huu mwaka wa 2023-2024 katika LCC yetu. Naomba wakae. Na session tuko na Elder Moses. Nitasoma deacons, na nikikusoma tafadhali usimame mpaka nimalize deacons wote wa district 15, na nitaenda kwa haraka. Bahati Esa Muthoni Kimani, Banandi Mwandeki Joroge, Mirika Kenya Miango, Mirika Wairi Mudongo, Esther Washuka Ngogi. Thank you. Tumaini Mere Wairimu Kamau, Joseph Maina Wamboli, Joseph Wajoi Wajao, Sela Wajira Mwangi, Hanu Wajiko Wambogo, Ruthi Wajiro Mwaola, Alisi, Peter Jogona Mwangi, Kesia Jerry Mwangi, Peter Kive Kimani, Rendia Washera Wairago, Irene Nduta Maina, Margaret Magere Muiru. Muthaiga, Godfrey Githaiga Mutune, Amos Goge Wagushu, Jacinta Wajiko Nguma, Nancy Jerry Irongo, Nancy Wangale Moni. Dhawabu, Paul Kinyajui Mwaola, Mase Jerry Chege, Joseph Theuri Waiwa, Kezia Wajiko Mbodhia, Rendia Nyagodhie Deritu. Centro, Mere Wamboi Wangombe, Margaret Wangale Kimani, Virginia Wairimo Karioki, Lewis Masharia Maina, John Jologe Mwaola. Baraka, Jennifer Wangamwa Gadhogo, Anthony Maina Gishoi, John Mureithi Kenywa, Odilia Thea Kivodho, Ruth Wajiro Karioki, Ezekiel Karioki Gathi. Busala, Mary Wageshi Kiarie, Beatrice Wajiko Karioki, Jenny Wamoyo Kondia, Jacinta Waithera Karanja, Priscilla Nyambura Mwangi, Joyce Waithera Gethenji. Upendo, Benson Mwangi Wanjao, Benson Wanjoi Maina, Mary Njeri Rothi, Mary Muthoni Kaara, Margaret Nongali Madhenge. Comolox, Gladys Jerry Mwangi, Willy Kamau Masharia,
Pauline Wairimo Maroke, Rose Wajiro Kahara, Frinda Karoki Musa, Esther Nyambere Gatirima. Mwangaza, Lucerne Maoa Misheni, James Mwaula Jenga, Jane Mbura Joe, Benson Mwenda Muigai, Betty Wanjiro Lioba, Francis Getao Bogwa. Kanisani, Londa Wamboi Karioki, James Mushina Chege, Rose Wamboi Mainda, Eunice Wangoi Washoga, Patricia Wairimo Loilo, Sifra Wangoi Mwangi, Emily Wariala Masharia. Safana, Masi Wamboi Kaindo, Esther Wamboi Joroge, Luce Kawera Munene, Jane Wajiko Masharia, James Waloe Ndongo, Helen Wajiko Mwangi. Greenfield, Susan Wagesi Waishinga, Stella Wamboyo Kamau, Grace Jerry Kareithi, Hani Mudhomi, Emma Wajiko Kilongo. Shalom, Caroline Wairimo Gamau, Florence Wajiko Mongai, Peter Kamau Karanja, Mase Nyashioro Moya, Margaret Wajiro Kadheremo. Hao ndio deacons wale tutakuwa na wao mwaka wa 2023-2024. Kaeni chini. Nitaenda kwa vikundi vyetu, nitasoma the chairperson, secretary, treasurer, chairlady, vice chairperson na vice secretary, nao pia watasimama. Women's Guild, Benina Wanjiro Maina, Grace Mudhoni Gedhiri, Pauline Wairimo Maroke, Joyce Waithera Githenji, Lona Mudhoni Gishule. PCMF, John Kimani Maina, Benson Muigai Mwenda, Francis Getao Bogwa, Bernard Maina Murira, Anthony Getao Kedega, Peter Kamau Karanja. Youth, Linet Wakare Mandegwa, Viona Wamboi, Samuel Mwangi Wajola, Linus Waome, Monica Wajiko. Church School, Hani Mudhoni Mudhomi, Stella Wamoyo Njuma, Kesia Wajiko Mbodhia, John Jologe Mwaola, Stephen Waweru Jeli, Immaculate Wangoi Chege. Boys and Girls Brigade, Jane Wamboi Geshiriri, Jane Njeri Kenothia, Lucerne Maoa Mesheni, John Kamau Gadhua, Edith Wanjiro Mudhiani. Christian Education, Mere Wairimo Kamau, Lendia Nyagodhie Derito, Rosa Red Jerry Boli, Joseph Maina Wamboli, Emily Wariala Masharia. JPLC, Daniel Ndongo Waigwa, Elizabeth Wajiro Githenji, Joseph Waiwa Theuli, Mere Wanjogo Kabushi, Josephine Wangale Gakuru. Evangelism, Sala Mudhoni Kamau, Shadrach Mureithi Mwangi, Jenny Mboya Joe, Margaret Wajiro Gathiremo, Gerald Getonga Jelu. Health Board, Margaret Nungari Madhenge, Hani Wangoi Mwalali, Virginia Wairimo Karioki, Peter Kibe Kimani, Margaret Wangari Kimani. Choir, Edward Boro Mwaola, Mase Nyashiolo Moya, Julius Maina Mushemi, Caroline Wairimo Ngamau, Mase Wajiro Gadodoro. Board of Social Responsibility, Jenny Waithera Mboro, Mere Muringo Murioki, Jennifer Wangamwa Gadhogo, Bethi Mukami Wandeli, James Mwaola Jenga. Development, Peter Mwangi Degwa, Jenny Wajiko, Emma Wajiko Kirongo, John Kimani, Grandis Wawelu. Media and IT, Peterson Degwa Mwangi, Ambrose Motugi Booli, James Mushina Chege. Procurement Committee, Emma Kirongo, Godfrey Githaiga, Lea Kamole. Daily Giving Committee, Elder Joseph Gojiri, Daniel Waigwa, Lucy Gashala. Hao ndio viongozi wale tumechagua wa kutuongoza katika vikundi vyetu huu mwaka wa 2023. Kaeni chini. Kama kuna mtu yeyote angekuwa na kizuizi ya mtu yoyote ambaye nimesoma, hako na ruhusa wa kutoa taarifa kabla ya tarehe 25 Novemba saa 2:30 hapa Sosiani, ambayo the session itakuwa inakutana ndio iweze kuwaingiza kazi. Bwana wa mbinguni awabariki. Asante sana Elda. Ni wakati wa matoleo.
zaka zetu na tutaongozwa na Elder Moses. Bwana asifiwe. Tutaanza na tithe. Wale wamekuja na 10% watakuja hapa ili tuombee na mchungaji. Yule yeyote amekuja na cash ama check ama umelipa kwa paybill, sasa unaweza kuja hapa. Ama umefanya RTGS within the week, all those modes are acceptable in this church. Kwa hivyo kujeni ndio tufanye thanksgiving, alafu tuchukue the normal offering. Tithers, just come. Bwana Mungu, nashangaa kabisa jinsi ulivyo ambavyo kwa uwezo yangu simameni kanisa. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Unaweza inua fungu lako la 10 na ulinene. Tabiria fungu lako la 10. Ariria kiria warehera Ngai. Ngai ti muthini ti kwaga koragwo agite. Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩbatara kũgĩa na ngwatanĩro nake kuhitukira kare indo citu gwake gutingiaga ona tungiaga kuruta gwake gutingiaga no Ngai ni endaga nigetha one handu ha kuingirira gwitu. Koguo ariria kiria warehera Ngai. Gikorwo kwaku kwina thina ira mwathani ugitiga kindu giki thiini wa kigongona-ini giake we ukiumagara kindu kiria warehe kiro thina pena gukwaririria. Agikorwo kwina mabataro winamo ira Ngai ni muiguatha. Agikorwo ni kuri undu kwenda kumwira, just tell it to the Lord. Kikiria kiurarehe ukiandike ritwa na undu wa mahoya. Thank you Jesus. Ngai mwega, Ngai mutugi, ni twagutia ihinda-ini riri mwathani. Tugugucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ciaku Ngai. Aya mwathani umahotithitie gutigithukania indo ciao na nigetha makurehere taithi yao Jehova Ngai. Ni wega tondu mwathani Ngai ti kwirwo maerwo ti kwitio metio ti handu ha kwandikitwo mangiaga kurehe mwathani ni ukumaruma no ni gutua matuite ati ni makurehe uromatia no tuike wa kumeka wega. Ndamahotha na kuri we Ngai mwiki wa maundu mega. Kiugo gyaku githiini wa Maraki 3 Jehova ni kiaritio horo wa indo ciaku ati mwathani twakurehera Ngai nyumba yaku iyure gya kuria nawe ni urihinguraga ndirisha cia matu-ini Jehova Ngai na nigetha gwitu gutikanage irathimo. Ndungata ici mwathani Ngai tondu ni marehete na makahota gutigithukania gatagati kairia mwathani umahete na makoeta ithi na makamerehe uitwa guthaitha uhingure ndirisha cia matu-ini nigetha mwathani Ngai irathimo kwao itikahwe. Twamaneana na kuri we tondu we nowe ugite ati ni ugatukumira memenyi. Twatuika mwathani agukurutagira gicunje gia 10 ni urikumaga memenyi. Memenyi ni cia mithemba maingi mwathani, ni merimu ni metino ni maundu maria tutakoragwo tubangite ni matuhu mothe maria marehagwo ni uria moru. Ndukanareke makinyire ndungata ciaku na tondu ngoma ni abangaga na tutohi riu mekigongona-ini giaku mwathani makumire memenyi. Mwathani Jehova Ngai ciana ciao kuria iri makumire memenyi. Athuri na atumia ao kuria mari makumire memenyi. Mawira-ini mao mwathani na kuria matungataga biacara-ini makumire memenyi. Ona mĩĩrĩ-ini yao Jehova kiria kingienda kumaria kiromumuthuka riu mekigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Undu ngikorwo gukuraga we thiini wao
kana mũrimũ matoĩ kana moĩ nĩ tondũ wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai makũmĩre memenyi cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ugĩte atĩ oro rĩngĩ thĩinĩ wa Malaki 3 tũgĩgakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai kĩrĩa gĩothe tũhandĩte nĩ ũkagiria kĩhuke kana kĩhune. Tũhoya Mwathani Ngai kĩrĩa gĩothe Mwathani makũreheire kĩrĩa mabandĩte mĩgũnda yao ciana ciao iria irathoma ona arĩa me mawĩra Ngai ihiko-inĩ ciao Jehova biacara-inĩ na mawĩra kĩrĩa gĩothe gĩtĩri-inĩ Ngai gĩtikanahune ona ningĩ gĩtikanahuke Ngai reke igongona rĩrĩ maruta rĩa gĩcunjĩ rĩtuĩke rĩa kũmarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe mahandĩte kĩngĩrociara na gĩciara 100 kwa 100 60 kana 30 ningĩ nĩ ugaga Mwathani twakũrehera taithi ava Mwathani nĩ ũrĩ tũrathimithagia kũrĩ ndũrĩrĩ aya mokĩte Mwathani ũromahumba riri ũromatuga na ũtugi waku wa magegania rĩrĩa makarũgama mĩrango-inĩ ĩkahingũka mangĩgathiĩ Mwathani mende mwarĩrĩria Jehova ũkamarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndungata ciaku na nĩ athĩki wathĩki wao Mwathani ũrociara maciaro na wale Mwathani mekũrĩa Mwathani Ngai mũthenya ũrĩa marĩtuĩka kũrehe taithi Ngai ona Mwathani ũrĩ matungata arĩa manaremwo nĩ kũruta taithi tondũ taithi ĩ mbara Jehova Ngai ũkĩrathima aya me haha ririkana arĩa mekũrĩa maikaire thĩ mũndũ oragia mũndũ arutaga taithi atĩa kumania na rĩu Mwathani mekĩre mwaki waku no maikũrũkĩrie Roho Mũtheru waku nĩgetha mahote gũtigithũkania indo ciaku na ciao. Rathima andũ aya aku Mwathani kumania na ũmũthĩ nginya tene na tene nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. God bless you. Na wapanulie mipaka. Tukimaliza hapa tutafanya wale wamekuja na Thanksgiving pia watakuja. Najua mchungaji hajachoka, bado tutashukuru Mungu pamoja. Na pengine nimesahau kusema kama unaandika check, uandike P.C.E.A Society check na uandike pesa hapo. Na pia wale wame create standing order, unaweza sema every month ama every week inatoka inaingia kwa account ya kanisa, hiyo pia account unaweza pewa. Wale wako na Thanksgiving just come over ili tushukuru Mungu kwa hayo. Just come, we will wait for you. Asante, Mungu awabariki. Tukasimame kanisa tukaweza kuomba na wenye wameleta sadaka zao za shukrani. Inua sadaka yako ya shukrani mbele za Mungu na uipatie jina. Uipatie jina kwa sababu Mungu wetu si ati hana. Mungu wetu si fukara. Tunapokuja kwake ni tunataka ya kwamba tukaintanishwa pamoja naye. Ni ushirika tunatafuta. Hatutoi kwa sababu nyumba ya Mungu inaweza kosa. Mungu alisema ya kwamba hata tukiweza kukikosa kumwabudu na kumheshimu na kumuinua, ataamuru hata yale hayasemi kama mawe yakamtendea kazi. Kwa hivyo tunapofika katika madhabahu ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu wetu hiyo ndio contact point yako na Mungu wako. Matoleo yako, your worship through giving is your contact point with your God. Baba, tunaja mbele zako nitwagutia Mwathani na nitwakwabararia nitondu wa ndungata ici Mwathani Jehova Ngai mokite gucokia ngatho aya mahana tahana uria wokire Shiro kuga handu ha niho ndateithikire he hindi mana kuhoya nawe Ngai ukamaririkana he hindi maratoire ngurunga-ini mehingeire tunyumba twao twathiri magiguthaitha na tondu Jehova Ngai ni ucoketie mahoya ngumo na ugoci irogucokerera aya mahana ta Mũsamaria ũrĩa wokire gatagati ka Ayahudi kenda na Mũsamaria ũmwe maya nĩ arĩa macokete kuga Ngai nĩ ũmahonetie ngumo na ugoci irogucokerera aya nĩ arĩa macokete kuga mokĩte haha marĩ thata
na riu mwathani Jehova mena mwana wa miaka 3 urogiteka tondu ni wohotithitio ndu uyu twakimaneana moko-ini maku Ngai twaguthaitha atiriri ati tondu mwathani Thanksgiving yuka kuhingura mirango mieru magikurehera ngatho ici mwathani na mahingurire maundu mangi meru Ngai ni wega ni tondu wa project ire irikite ni wega ni tondu wa ciana ithomete ikarikia riu baba mwathani hingura mirango ingi mweru nigetha wa maundu maria mangi mwathani marenda gugwikirwo niwe ni tondu mwathani Thanksgiving yuka gutiriha na kuga mwathani Jehova kirathimo gitu ni gikinyanire twahoya mwathani rathimo ciao uciekunike wega utume ikinyanire na irugame wega kiria gitumite goke gucokia ngatho kirotura gikirathimo Ngai irathimo ciaku itiuma guthutha ni kieha Ngai twagiguthaitha mwathani Ngai may you look upon them with a brightening countenance kumania no mothe matirire githithi hindi kumania no mothe kieha kiromathira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kumania no mothe Jehova Ngai reke ngatho ici ikenge thiini wa micii yao kiria marehe kigongona-ini kirothi na mbere na kumaririria na mwathani riri waku uroneka matura maria maikaraga na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. God bless you. God bless you. Barikiwe. God bless you. Amen. Amen. Deacons, kujeni tuchukue offertory na tukimaliza offertory tuchukue ile pesa ya Irene ya kwenda harusi Rwanda. Miaka 12 baba ngameno gaga nginya murata umuthi niguo muthenya wakwa nithinikite ihinda iraya miaka 12 baba ngameno gaga nginya murata umuthi niguo muthenya wakwa nanie ngugiginyana na ndwaya inge matodika maigwe nginyaginye hawole uthie gicuri kia nguo yaku nanie ngugiginyana na ndwaya inge matodika maigwe nginyaginye hawole nguo yaku miaka 38 ndokaga haha iria-inĩ rĩrĩ ngainũka baba ngwĩte ngoro onia Mũrungu ndikanoke rũciũ na niĩ ngũgiginyana na ndwaya inge matũthika maigwe nginyaginye wole uthie gicuri kia nguo yaku na niĩ ngũgiginyana na inge matũthika maigwe nginyaginye wole uthie gicuri kia nguo yaku ndoire kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ hoya gũteithio nyone gĩa kũrĩa nakenda rĩu nĩ ciakinya itware rĩngĩ na magũrũ makwa ngũgiginyana na ndwaya inge matũ
kia nguo yaku. Sande tulijulishwa juu ya Nkurunziza Irene, ni mtu wa kutoka Rwanda ambaye alitusaidia kupiga kinanda for a number of months, na kona harusi December, na tukasema tutamshikilia. Mmoja wa praise and worship akuja shikilia hapa, endeleeni na praises so that we collect funds za hiyo. Tuseme ya kwamba nitohoire bia na ari oke tukorwo nake umuthi kiroko horera thimu aje ni murwaru na ndangihota guka no ni arakinywa dawa. Shaitani ni mũũru, ni arwaga na ihiko, na riria twatangathire ni tugoka Sunday tumuteithĩrĩrie haha no kono guo bara yambikirwo ni ngoma. Tukenda kuga ngoma ni muhote no ikio cio moneke ucio ni ugwikika na indo iria Ngai abangite akuheo ni ithui ona atari ho tutikoga kumuhe tondu Ngai ni ciamurite kuma mwiko-ini itu. Sunday ni aheirwo ria twatangathire uguo mushungaji ni amuheire thuti Sunday nake Elder Jane umuthi oka na kirato giki ni katukia makiri ma 10,000 oka nakio oka na kirato giki riu kogo ohiki ni mwike riu ohiki wina thuti na wina kirato na ni nderu ndauga na ni shati na tai ni ciakwa icio ni ciakwa na inyue mucere na neti ya mohiki na maria mangi ma tigiti wa guthie kou na inyue ni wanyu kana ni witu itokunyitanira ukai andu a Ngai ukai tuendelee sasa. Namba ya thimu mundu utari na cash kidogo tu. Namba ya thimu kama tunaendelea, namba ya thimu ni 0742 ngoja kidogo 0742 209 hata imeandikwa. Tuendelee. Father, we want to thank you that you have blessed us with the businesses na pahali tumeandikwa kazi, and from that places we have brought something into your sanctuary because we are obedient of your word. God, we want to pray because these people have been obedient, that they shall eat the best of the land, that their families shall be the best, their businesses will do good, and every farm shall produce something, a bountiful harvest. Bless us and keep us safe. In Jesus' name do we pray and give thanks. Amen. Asante, Chairman. Tukimalizia hiyo kipindi
naomba mwalimu wa kwaya. Kanisa nisema kuwajulisha kwamba tulibarikiwa na mwalimu wa kwaya. Yule tulikuwa naye hapo awali alienda kazi nyingine akapata kazi, na interview ilipofanywa huyu ndugu yetu akafaulu kwa interview. Na hilo siku amekuwa pamoja nasi. Tunaona baraka na tunabarikiwa kupitia uongozi wake wa kwaya. Sasa naomba wase wa kanisa wakuje tupokee huyu ndugu yetu on behalf of the whole church, na mchungaji pia atamuombea ili akubarike kwa madhabahu haya. Karibuni wase tupokee ndugu yetu. Lakini utasalimia watu ukiwaambia jina lako. Praise God, church. Praise God once again. Nimeokoka na nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina naitwa Minda Nyakego. Minda Ignatius Nyakego. I'm pleased to be here. Music plays a very big role in our church. It prepares our hearts to receive the message from the speaker. And as the speaker has told us today, that we release that which is negative and accept that which is positive. May God bless us as we commune together in music. Tubarikiwe pamoja. Asanteni. Amen. Unaweza angalia upande huu, nao wazee wa kanisa wanaweza kuja nyuma yake. Sijui kama kuna kitu ya kupigia magoti ama tapiga tu hapa, pamekanyangwa sana. Leta ndio karibu sana. Kwa niaba ya mchungaji mwenye parokia, nasema umekaribishwa. Hata kabla sisi tukukaribishe, Mungu ashakukaribisha. Unaweza piga magoti mahali hapo, nasi kanisa tusimame kwa sababu atakuwa anatuhudumia. Haleluya. Haleluya. Wacheni tukaombe pamoja na Mida Ignatius. Baba, katika jina la Yesu Kristo twaja mbele zako tukisema ni asante kwa vile umekuwa nasi. Twakushukuru kwa sababu safari ya kutafuta mwalimu ilianza, na Mungu Baba wengi wakaleta makaratasi na wakaweza kufika, lakini Mida ndiye ameweza kufaulu. Tunamweka mikononi mwako kwa sababu ushamkubali katika madhabahu haya. Haya madhabahu ni yako, si yetu. Hata sisi tunapohudumu hapa ni kupatia, umetupatia nafasi. Nasi Mungu Baba tunamfungulia madhabahu haya yakaweza kumpokea Ignatius katika jina la Yesu Kristo, akaweza kupokeleka kwa watu wako. Twamuombea kibali katika jina la Yesu Kristo. Twamuombea kibali kwa wanakwaya katika jina la Yesu Kristo. Twamuombea kibali kwa wana wa kanisa katika jina la Yesu Kristo, kwa washirika wote. Twamuombea kibali katika P.C.E.A Sosiani Chacha, bahali wakati wote atakapokuwa anatembea katika mahali hapa, wacha akakubalike. Milango ikafunguka mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Vipawa zenye umempea za uibaji na kukuabudu zikaweza kuongezeka akiwa mahali hapa, zikaweza kunawili na kwenda katika kiwango kingine akiwa katika mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kwaya yetu ikafika katika viwango vingine wakati anapowapeleka katika kuwafundisha. In the mighty name of Jesus Christ, tunaomba hata familia yake ikaweza kubarikiwa, walio wao wakaweza kubarikiwa, chochote chenye yeye hufanya kikaweza kubarikiwa, yeye mwenyewe akaweza kubarikiwa. Tunamuombea pia kwamba ukampatie afya njema. Tunajua kazi yako wakati mwingine ni mingi, lakini ukimpatia nguvu za urejesho, restoration, na kumpatia afya njema na kumuongezea nguvu na kumpea refreshment, hatawahi choka, lakini ataendelea kwa wema. Twamuombea kibali na elders, twamuombea kibali na mchungaji Gekonyo, twamuombea kibali na wanakwaya, twamuombea kibali na uibaji wote katika kanisa hili. Watu wanaposikia kwamba uibaji wa kwaya wakaweza kumpokea katika jina la Yesu Kristo. Wacha uibaji wa kwaya ukakuwa harufu nzuri kupitia kwako Jehova, ikakufikie kama manukato kupitia kwake, naye tunambarikisha na tunaomba hivyo katika jina la Yesu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Karibu. Salibia katika jina la Yesu.
ni wakati mwingine tutakaposikiza masomo yetu yakiwa yamefuatana. Somo la kwanza pili litasomwa na Elda Kimani tutakapotoka katika waraka wa Yohana 3:12-18. Karibu sana Elda Gladys. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria kwanjĩrĩria hau 1 kinya 14. Genesis chapter 22 verses 1-14. Na angĩkorwo nĩ muonete rekei tũthome. Thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩ Ngai akĩgeria Ibrahimu akĩmwĩra atĩrĩ, Ibrahimu, nake agĩtĩka akiuga, ni ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ũkĩra woe mũrũguo ũcio wa mũmwe ũcio wendete mũno, owe Isaka, ũthiĩ bũrũri wa Moria, ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria kũu, o kĩrĩa ngakwĩra, atuĩke ihaki rĩa njino. Nake Ibrahimu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, agĩthiĩ erekeire o kũndũ kũu erirwo nĩ Ngai. Nake mũthenya wa gatatũ we Ibrahimu agĩgĩtira maitho akĩona kũndũ kũu ekũraya. Nake Ibrahimu akĩra anake acio ake atĩrĩ, inyuĩ ikarai haha na ndigiri, na ithuĩ na kĩhĩ gĩkĩ tũthiĩ na kũrĩa tũkahakĩre Ngai kuo tũmũcokerere. Nake Ibrahimu akĩoya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩu agĩcigĩrĩra mũriũ Isaka. Nake agĩthiĩ agwete mwaki o ta kahiũ, nao erĩ magĩgĩthiĩ hamwe. Nake Isaka akĩarĩria ithe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, baba. Nake Ibrahimu agĩcokia, ni ũyũ mũriũ. Agĩkĩmũria atĩrĩ, rĩu-rĩ, mwaki na ngũ nĩcio ici, ndũrũme na ihaki rĩa njino ikĩrĩha. Nake Ibrahimu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, Ngai nĩekwĩyonera ndũrũme ya ihaki rĩa njino. Nao erĩ magĩgĩthiĩ, magĩkinya o handũ harĩa erĩtwo nĩ Ngai. Nake Ibrahimu agĩaka kĩgongona ho, agĩcoka akĩara ngũ owe. Ningĩ akĩoha mũriũ Isaka, akĩmũkomia kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ rĩa ngũ icio. Nake Ibrahimu agĩtambũrũkia guoko, akĩoya rũhiũ orage mũriũ. Na rĩrĩ, mũraika wa Jehova arĩ o igũrũ, akĩmwĩra akiuga atĩrĩ, Ibrahimu, Ibrahimu. Nake Ibrahimu agĩtĩka akiuga, ni ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, menya ũhutie kĩhĩ kĩu na guoko gwaku, ona kana ũgĩke ũndũ ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo rĩu nĩndamenya atĩ nĩwĩtigĩrĩte Ngai, kuona atĩ ndũnagiria mũrũguo ona mũrũguo ũcio wa mũmwe. Nake Ibrahimu agĩgĩtira maitho akĩbaranga, na atĩrĩ, thutha wake gũgĩkorwo kwĩ ndũrũme ĩnyitĩtwo hĩa nĩ mĩrita gĩthaka-inĩ,
Nake Ibrahimu agĩthiĩ akĩnyita ndũrũme ĩyo akĩmĩruta ĩtuĩke ihaki rĩa njino ithenya rĩa mũriũ. Nake Ibrahimu agĩtua handũ hau Jehova Jire, o ta ũrĩa gũtũire kwĩragwo ona ũmũthĩ, atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩkĩo kĩrĩa kĩbatarainie gĩkoneka. Ngai arathime ciugo ciake. Tũgũthiĩ na mbere na ithomo rĩa kerĩ rĩarĩ kuma ibuku rĩa Johana mũrango wa 3 12 nginya 18. Johana nĩguo mũrango wa 3 12 nginya 18 nĩyo ekuga tau. John chapter 3 verse 12 to 18 nĩyo ngũthoma kono mukinyete ho tuthie hamwe. 12 to 18 ndakimwira maundu ma guku thi na mwaga gwitikia mwitikia atia ingimwira maundu ma iguru na gutire mundu uri wa bata iguru tiga uria waikurukire akiuma iguru niwe muru wa mundu o uria uturaga iguru na ta uria Musa ahishirie nyamu ya thi iguru wero-ini noguo muru wa mundu ena bata ahicio iguru nigetha mundu o wothe witikitie agie muoyo wa tene na tene thiini wake we. Amungai tondu wa uria endete kirindi gia guku thi ni arutire murio wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwihokete ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene. Amungai ndatumire murio thi ashirithie kirindi tiga kirindi kihonoke ni undu wake. Verse 18 ni ya mwisho. Uria umwihokete tuwa gushirithio uria nake utamwihokete ni arikitie gushirithio tene agituo mwihia ni undu ndehokete ritwa ria murio wa Ngai wa mumwe. Mwathani arathime ithoma riake gitego ngojirwa maina na Jesu ni monokia wa moyo wako. Kanitha turungame nigetha tukaribisha mchungaji na Peterson mugututongoria na rwimbo ni ngweneana biũ. wa mweri wa 11 mwaka wa 2023 muthenya tutagacokera
ira mwathani Jehova Ngai ndaguthaitha undungatire uhoro wa gukaga kanitha mwathani ngatigwo o haria nyuma Jehova ndungatira tondu we ni we Ngai ndoka kuri we mwathani Jehova ungihonia no hone kuna if you heal me I shall be healed my Father Jehova Ngai ungindungatira muturire wakwa no ugaruruke ndaguthaitha mwathani muthenya wa umuthi ndoka kweneana kuri we I release to receive ndoka kweneana kuri we Ngai ukamwathani Jehova ndukana ndigioro ugua tiga gweterera nguhoere nie ndioi mabataro maku ndimoe uitu iguaga kiugo tugatigaro haria tuma ndahoya hinya wa Ngai orohwo thiini wa sociani muthenya wa umuthi in the mighty name of Jesus oh shakayanda rabasaya mwathani mwega nitagweta tondu ri Ngai wewe Ngai na gutiri ukihana tawe handu hane haku Ngai handu hane haku Jehova this is your space this is your place my Father in the mighty name of Jesus this is your place this is your space Jehovah oh my Father my God twehothana kuri we tondu ri Ngai twaguthaitha mwathani uturirikane Jehova Ngai garura miturire itu Jehova Ngai muthenya wa umuthi tucenjanerie muturire tugikunengera nawe tuiteke tuiyukie we release my Father to receive we release to receive in the mighty name of Jesus oh my Father my God let me tell you people okay utari urakinya mutharabaini ukaigua maithori magaitika nduri uramenya uria Ngai arenda nawe ndaguthaitha forget protocol riganirwo ni uria muikaranitie nake tondu ndaraguteithia ihinda-ini ta riri riganirwo ni uria wi thutha waku riganirwo ni uria uri mbere yaku riganirwo ni maria mothe ungiciria tondu ukire guteithika mutumia waturaga uraga ndendaga kumenya kana andu makuga ni aranunga athingatire na agipenya nginya akihutia gicuri kia nguo ya Jesu mundu wari mutumumu wetagwo Batimayo erirwo akire akiuga ndigukira akiuga ihinda riakwa nirikinyete riakwa ria guteithika ate nduire handu haha na muthenya wa umuthi muturire wakwa ni ukagaruruka tiga kwegiritania na neighbor no kondare na mabataro maria we winamo ndaguthaitha ira mwathani umuthi ni muthenya different today is an event for me na no ngoe nawe urora mwathani akuhingurira iguru riaku ni undu moru angikorwo andu aria angi no mateithike we utigwo haria uma Jesu okete ni tondu waku hingura kanua gaku no tige kuona ucio ngitara kuona do something out of protocol we urenda guturia maruturia we urenda kuoya moko iguru oya muthe ndigweciria ngukite kuhunjia I think I came for a different reason tafadhali there is something the Lord is doing here in Sociani kari no ndu Ngai arenda gwika we uturagiria kigongona maruge turerio mothe we uraturia ni tondu wa kundu guku etana Ngai ni aretha thaithi the Lord is looking for intercessors Ngai ni aretha thaithi athaithi akigongona Ngai ni aretha andu matamuconokagira andu matari thithi na Ngai andu mataugaga Ngai ni atagia muno Ngai ni aretha andu aguthaithanira kigongona the Lord wants you to speak today hari ukihoya tihonie ndingihoya hari ukitana tihonie ndingitana netha inyanya cia kuhereria mathata maya andu makoragwo mainukite twi haha tuiyuire kanitha let it count for something reke undu uyu ugie na umithio let it count for something let it count for something hallelujah Jehovah hallelujah my God my Father come and do what you want to do in this place ukaweke uria urenda gwika thiini wa Sociani ukaweke uria urenda gwika mwathani ukogarure andu aya mwathani kumania no mothe eke Jehova ukiriribikia mwaki wa roho
giakana thĩinĩ wa kũndũ gũkũ in the mighty name of Jesus. Reke Mwathani Ngai Jehova, let Jehova God, reke kĩrĩro kĩa andũ aku gĩgũkinyĩre, reke igũrũ rĩrĩ rĩhingũke in the mighty name of Jesus. Reke Mwathani kũrĩa kwanahingĩka kũhingũke. As we release ourselves, my Father, we release to receive, my Father, maũndũ marĩa twananyita marũaga bata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai tũkĩte nĩgetha tũtungate mũrurumo waku Mwathani ũrotũgarũra kumania na ũmũthĩ harĩa tũrĩ tũtikanacoke ho in the mighty name of Jesus. Come and do something for us, Jehovah. Ukatungatĩre andũ aya Ngai. Oi Mwathani ũkamaririkane no maririkane rĩngĩ. Come Jehovah God, my Father. Oka Mwathani hinya wa roho, hinya wa mwaki waku Ngai ũroitĩka kũndũ gũkũ. We declare let there be an open portal in the mighty name of Jesus. Ikorera andũ aku igũrũ Ngai arĩa manatora mahingĩrĩirio igũrũ rĩrĩ rĩkĩrohingũka Mwathani. Let the heavens open up, my Father. Reke andũ acociani Mwathani ũkamatige harĩa matũire in the mighty name of Jesus. Nĩ ũndũ Mwathani Ngai wa muoyo ũngĩkorwo wĩ kĩeha Ngai, angĩkorwo ndigire karũthi Jehova, njoke Mwathani Ngai, we do ordinary things. We are praying for extraordinary. Masabahu haya Baba, katika madhabahu haya Baba, tunaomba miujiza, tunaomba miujiza. Hekereba shanda Mungu Baba, wakapokee, wakapokee, wakapokee. Ukawafungue nyoyo, ukawafungulie biashara, ukawafungulie manyumba, ndoa zikasimama, watoto Mungu Baba wakaacha kukunywa pombe katika jina la Yesu. Wake na waume Baba wakasimamisha ndoa in the mighty name of Jesus. Biashara zikasimama katika jina la Yesu Kristo. We worship you. We worship you. We worship you. Hallelujah. Ukamwathani warie na ngoro citũ. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtarakũbatara Ngai ona arĩa matoĩ. Ũkawarie na ngoro citũ na ndũkanotigĩre tuma. Gũka gwakwa Mwathani Ngai Jehova Ngai, reke kũgĩe na umithio ndagũthaitha. Ndikwenda gũikia mbegũ Mwathani Ngai ya gũkua, gwaku ti gwa kũũraga Ngai, nĩ kwa muoyo. Mbegũ ĩrĩa Mwathani ngũtiga kũndũ gũkwĩra therema in the mighty name of Jesus. Ũka Ngai warie na ithuĩ, ndehotha kũrĩ we ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ndakũnengera andũ aku. Araika aku Mwathani Ngai marocangara gũkũ maihũre kuo, matungatĩre mũndũ wothe kũringana na mabataro make. Arĩa marabatara kũhona mahone, arĩa marabatara deliverance mamũkĩre, arĩa marenda kũhona kamahonoke, arĩa Mwathani Jehova Ngai mena mabataro matiganĩte, ciama na morirũ iroĩkĩka in the mighty name of Jesus. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Amen. Na tuikare thĩ. Hallelujah. I hope I will be able to preach because hena maũndũ marĩa Ngai arenda njĩke gũkũ. Ndĩna anake erĩ, hena John unaweza inua mkono. That's John. We have Martin. Acio nĩ anake kuma gĩkundi-inĩ kĩa media team ĩrĩa tungataga, ĩtagwo MAP Media. MAP stands for Mountain of Answered Prayer. And MAP is a place. MAP is a place in Laikipia. Kuria Ngai atuheire ni ũndũ wa mahoya. We have a prayer mountain. So in a place called in Laikipia. Okay, along Nyahururu, Nyeri Road. Handũ hetagwo Makutano. Hau it is in Laikipia County, but towards the end. Tondũ nyitanĩte na Nyeri. So MAP is a place, Mountain of Answered Prayer. Na nĩkuo Ngai atuheire tuheane nĩgetha andũ magatungataga Ngai. Ũcio nĩ ũtungata ũmwe ũrĩa Ngai ahetũhete. MAP Media nĩ ũtungata ũngĩ. Na ũyũ nĩguo ũtũmaga andũ matũmenye mũno. Tondũ right now, even as you're live as Sociani, we are live katika mitandao yetu.
na ni kwa sababu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Jitagwo Lydia muthoni wa Kahiga. Ngakenera Jesu ni tondu wa kuhonokia, kumenyerera na kuginyia sociani. Ti undu oro uguo ningeneire Ngai ni tondu wa kuginyia kundu guku. Ndungataga parish yetagwo Karuthi. Karuthi is in Githunguri Presbytery, na undu ucio naguo gatuma nyihe muno ndi mbere ya Ngai. Ndi mutumia wa muthuri witagwo Samuel Kahiga, na Ngai ni aturathimite na imwana ithano. So I am also a mother and a wife. Bwana pewe sifa. Na ni mwathani utukiri uguo. We also have another ministry. We have the ministry of the MAP ministry, Mountain of Answered Prayer. We have the Kak Kigosho. No kokuradu mana tuona Kak Kigosho comes on Saturday. Kumada igire ginya tha inya cio tuko ni undu wa Kak, thini wa Kak TV. Some of you maybe have seen us on Jata TV, same time Saturday and Sunday at 11, Saturday at 8, from 8 to 9. And we are also have a prayer, an intercessory ministry we call the Midnight Intercessory Ministry. We pray every midnight. Tuhoyaga every midnight, na nejwe goko digiaga wafuasi. Tire kodogithiaga gaga mundu no, at least yo mutuhoyaga nakyo tuko. It is on Google, it is on YouTube every single night. Nogorirwo utire na gutigiaga tugatia ke magitugata. Ucio ne tugata Ngai atuheire hindi ya githurano nigetha tuhoere bururi. And when we are done with the githurano, Mwathani akindirikania uria twahoete 2017. 2017 I was a very young minister. I was serving in Kirigiti parish. It was my first parish. Na tukihoya muno hindi ya githurano, na githurano giathira tukithamba moko na tukiriganirwo ni uhoro wa kiundu ucio. Ugicoka kuhana ta gutaraikara wega, ni gucoka twageragia gucoka guthiete during the second term na gugathie na maundu makahitana, and it was not possible. Ni raithi muno kuingata moici urija gukira kuingata moici uingirire. Ithe tiguo? When the devil, and it is not about somebody, it's about Satan. The Bible says he is a thief. When the devil comes into even a house, it is very hard for you to uproot him. But when you keep him at bay by being a watchman, it is easier. Nikio mwathani twahoya Ngai ageigua undu ucio waingira thiini wakwa ati tutigutiga. We will be praying every midnight. Ona twahoya na andu 10, it doesn't matter. It is still a prayer of agreement. Twahoya kuria mari tuhoyaga nginya na andu mari US, andu mari Dubai, andu mari okuria mangikoro Somali, even in different places. But we are praying for Kenya, and we are Kenyans. Wira witu ni kurugama tarangeri bururi-ini na mecine itu nigetha tuike shaitani nja. You can join. It is easy. You just join through the link that will be there in my Facebook account. There will be a Google Meet link or a YouTube link, whatever is easy for you. So that is what the Lord has given us over this period, and I don't know what else the Lord would want us to serve him. Niko kenyihaga kenyiha mbere ya Ngai na ngamwira ni ngwenda ndungate na ngakena ni tondu wa kugena ihinda ria guka muthenya wa umuthi. I want to talk about what the Lord is speaking to me. I know muthenya wa umuthi I am speaking about releasing to receive. No githomo kia mbere ni tuhoire maita meri ku gatagati-ini tondu ni nginyire handu ndaigua ta ndirahingika na ndikumenyaga niki kirahinga na twahoya. And as I was twaheana giathi, Mwathani ni akondungatagira iguru ria mathabahu maya. And what the Lord said to me, speak over the altar. The problem is the altar. Na ndukanecirie uhoro wa mundu. Please do not think about anybody. The devil just uses anyone. Ona ni no ndumirwo ndigiaga guikara wega. Kiroko tukwaragia uhoro wa ndungata cia Ngai ciari hurani Jakufu, Elikana muthuri wa Hana, Eli muthinjiri Ngai, andu magite gutumirwo ni Ngai tatikwenda tondu rimwe tutimenyaga. So as I sat there after the Holy Communion, the Lord, I just felt the Lord wanted me to pray over this altar. And as I pray over this altar, it is you
that the Lord would want to pray for. Ndire na ciugo cia kuigana kuga uria ndiraigua na no njage kuhota kwiaria, but the Lord would want us to pray over this altar. Ni tondu mukaga tariu andu aria magukite kurehe thanksgiving muothe mugiuka gutire mundu wagirirwo igongona riake ria ngatho kana igongona riake inyuothe mwarehe. Bwana apewe sifa. Ndahoya Ngai arohingura meciria manyu so that you understand exactly what the Lord is talking about. Ati kigongona giki ni gikwenda kuhoerwo na mwathani ni wende tukihoere umuthi nigetha riria mwarehe magongona manyu magetikirika. We came to release so that we receive. And agikorwo turoka ku receive na haria tura receive ni hainamu, haria tura receive ra he na murimo. Let me tell you, ugikorwo ranywa mai kuma itangi-ini rina murimo, whether you know it or not, ukinywa mai mari korogo mari mathaka, no wainuka mai macio magatuika murimo, magatuika gikuo. Ndiraririkanio oro, ndaririkana iguru ria Elisha akirwa hoere itura, gugituika itura ni riega na andu ni ega, no gugituika bururi ucio ni wahunithagia. Nayo ndungata ya Ngai igithie kithi irethurukiro-ini ria mai, agikira mai macio cumbi nigetha mai mathera itura rigathera. Bwana asifiwe. I want to say nejoe maundu maria mwerutanagiria namo matigana uria mungiririria. I don't know how to explain that. Nenda kuga terere, your effort are not equal to your results. Marutaniria manyu ne manene gukira kiria muonaga ni tondu kigongona ni kirabatara kuhoerwo na tigana na gwiciria kuria giathukiire doesn't matter. Uria Ngai ekaga na nikio hithire meciria ma mundu, he does not expose us. Tondu angetu expose tungimenana for no apparent reason. It is up to us kumenya turiikaria sociani. Ciana cianyu irathimagirwo haha, ciana cianyu iretugatagerwo haha, ciana cianyu zitabarikiwa mahali hapa. Haha nio ciana cianyu ibatithagirio, haha nio ciana cianyu ciikagirirwo confirmation. Ciana iria cirathi crash program igoka kurathimirwo guku githe tiguo at this altar. Koguo no nginya tungimenya kigongona giki no nginya tungithondeka. Gutire mutumia orugaga ngima na thaburia ria kurugite ucuru. It does not happen. Ambaga kumithambia, even if it is the same sufuria uria mutumia uciekaga ambaga kumithambia. We must dedicate this altar to the blood of Jesus. Bwana pewe sifa. Nigetha kigongona giki kiambiririe gutwaririria, kigongona giki kuringana na wirutaniria wanyu ukinye micii yanyu. Woka haha wahoerwo ni tondu wa kigongona undu wikite. Ngai wako ona igongona riaku handu haha hinguke a portal. Let there be an opening in the spiritual realm. Magongona maria murirehaga handu haha magatuika magwitikirika. Kigongona giki kimwariririe uria kigongona kiaririirie Hana riria thire Shiro ainamia mothio aria Elia rugamete. Ngai Elia kiuga undu uria urahoerwo kinyanira, mutumia wagite hinya, ngoro yake kigia hinya, kirikano gikauga ati mutumia ucio ainamete akiinamuka athie mucii macemania na muthuriwe, mutumia akigia nda. That is what I am talking about. That an altar should be alive. An altar should bring life. When you come to the altar, kigongona kigereire kwaria mwaki, kigongona kigereire kwaria muoyo. Hana riria okire kigongona-ini magicemania na ndungata ya Ngai, muthenya ucio ndainukire oro uguo, ainuka mucii ni ageire mwana. Nda yake ria yaturaga eguo etare kindu ikiambiriria guciara. Mutumia ucio ndatuikire wa iciara rimwe, atuikire wa maciara matandatu ni tondu wa kwigwatithania na kigongona kimuoyo. Bwana pewe sifa. Inyo ni nyumo kubatara kuhoera kigongona kianyu. Nie ndi haha muthenya wa umuthi. I am just a midwife. Whatever it is you receive is not mine, it is yours. Bwana asifiwe. Kiria mukwamukira ti giakwa. I am just a midwife. Inyo ni nyumo kuete mahuma Ngai. Wira wakwa ni guka kumuteithiriria. Probably mutumia agikuwa mwana, aigwe mwana ucio ndarathaka, abataraga guthii thibitari ero thina hari uri, ndagitari akamuconnect na mwana ucio gutura muoyo. Mutumia agikugia mwana, angiaga guthii wega acemanie na mundu kumuteithiriria, mwana ucio no akue ona uma muoyo. Mukuete mahuma Jehova. My work is to midwife. Bwana asifiwe. Uguo niguo njukire gwika. Atumia arame haha, I am sure you don't even know the name of a single midwife. Akugithirie mwana. Tuya mwatumia twegoko. No ya thuri matienda maundu macio.
Ole unetu hau netu hotu akinya. Ona muthuri na hakuwe mwira hau ni hoturi. Tumwire mwira hau ni hoturi by the way. Na Lydia hau ni hotu akinya. I know as a woman wewe wanagia mwana, you don't know a single midwife. No do ni atire. Rira wari na ibataro ria kugia mwana ri. Uri angiakwirire niguo ngeikarire. Githe tiguo. Uge mwana na ihenya uinokie. Yes. Agekwire wathi na gathuo kamwe ni gindi ukuge mwana na ihenya uguo noguo ngemukire. Ni ndiraruga wega, ni ndirathie wega. Wagithio na mbere na kuruga. Tondu ni wenda kuge mwana na ihenya. But you don't know a single name of a midwife because it doesn't matter. The moment you receive your baby, you carry your baby home. Ukainokia mwana ugekenaga. No ukarikana he mundu aguteithiriria. That is why I am here. That we midwife whatever you are carrying. Itige kuninwo ni kigongona giki. In the mighty name of, I don't know why, but that is what the message. It is a very difficult message, by the way. Nindera kuhoya haria ndunguigua ningwenda kuhoya nao choir na praise and worship team. Na riria nguikaire haria, I was debating with myself. I want to tell you how, to show you how God works. Ni muthe dinoka kuhujia koguo ndugaterere muno hujie. As I was sitting there, I was debating. I want to pray with the elders. Ngaigua you know no kuigua ta athie muno. And do you know, by the grace of God, one elder has come there and asked me, will you pray for the elders? Na ndiko mwerete ora ndiraigua uguo niguo Ngai arutaga wira. I didn't ask, and ndaigua ta ngorera because it was a confirmation to what the Lord is speaking about. This altar, we need to pray for it, because mahumare mukuite ma Jehova, mahumare Ngai amukuithitie, you must give birth in the mighty name of Jesus Christ. I am looking at something you have written there. Operation Odoa Plastic. Adani agosho. Na ngona takagite rukungu kwa gutikaira. The moment you write that kioneki haria, you connect with God, you covenant with God. Ngai agekira meciria manyu make thiini wanyu. Ihurire mukutoite na reo na mutire muraciara. You need to give birth. Ni muguthira. You need to give birth. Nigetha muthie maundu-ini maria mangi. O ni mwaka rugamite haha. We manuthu. You need to give birth. You need to finish this. Ni ndinoka gwetia bia. That is not my duty. Jukire kuga terere. Hari maundu Ngai arenda gwika kundu guku. Kanitha no ndingeihura. Mucoke muikare Operation Odoa Plastic. Ti aira. Ani aira. Yet zimeondoka. I came that this altar may speak for you. I came that from today, and in all humility, kigogona geke kiromwaririria. Kirego the mwana re andu haha kiromuciarira. Thini wa retwa ria Jesu Kristo. Whatever you have released on this altar, may you receive a double portion in the mighty name of Jesus. Dugata ya Ngai hana oka mukira na ne tondu wa gucoka kigongona-ini orere othe oka kigongona-ini akaciara orere othe oka kigongona-ini ndungata igaciara mwathani agocwo tugikinya andu ginya peni na kiriganira uria warugamaga kuga niwe uciaraga muno kwerikana ageigwa andu kando ne tondu ni gwakinyire hindi kigongona gikihinguka riria kigongona kiahingukire gutire mundu ungenyitithanirio na hana ari mbere. Let this altar open up in the mighty name of Jesus. Reke kigongona gike kihinguke kiambiririe kumwaririria maciara ti ciara rimwe inyu mutiria iciara rimwe kigongona gike kirohinguka kiambiririe kumwaririria maciara in the mighty name of Jesus. We came to release that we may receive. Tukire kurekia kiria twina turecia tunyitite nigetha twamukire kiria twatuona kiria mwana eririria Jesu kirikano kiuga atiriri ati Ibrahimu ari wa mwana wa mumwe. Ngai akimwira ningwenda undutire igongona mwana ucio wako wa mumwe nigetha na nie ngutue ithe wa mabururi. Mwana turisho ni angiaugire ndire ni angiambire kurugamia petition kwa Ngai amwire mwathani agikorwo ni ciana urenda ri nduthiugethe kuri mutumia kana muthuri uria wa ciana nyingi. Bwana asifiwe. No Ngai endaga wambe weiturure. Ngai ndagutumira ugiciria ni uwi. You must release what you think you have so that the Lord may equip you with what is his.
kiria we nakio Ngai ndarenda gugitumira uria kiri arenda okirehe kigongona-ini mutumia muthuri ucio gwetwo Ibrahimu akirwo ambata kirima-ini kia Moria kirima kia Moria kihana mathabahu ta maya akirwo rehe mwana waku kirima-ini kia Moria warehe mwana ucio that child will no longer become a single child but on that altar negotua mwana ucio kiria giothe wiriragiria maundu maria ndanakwirira makuhanika kigongona-ini kia Moria naguo muthenya wa umuthi kiria ureciria nikio nyitite achilia katika jina la Yesu Kristo kiria ureciria nikio kia bata rekia Ngai akurathime tiga inegene mundu wa Ngai tiga kuga nowe ukaga kiroko uturaga guku utungataga na Ngai ndonaga ukakirima-ini kia Moria tandungate gwetwo Ibrahimu urekererie mwana waku utoe kuria wakeri akauma Ngai akwirite agagutungata na kiria we nakio but today the Lord wants you to release kiria nyitete ukeneane kigongona-ini kigongona giki kiarie kigongona kirare gikuo giture muoyo in the mighty name of Jesus tiga kunyita Bwana asifiwe korwo Ngai ni anyitire kiria ari nakio muru wake wa mumwe thaici tutingire haha twetagwa Kristiano tondu Ngai we mwene niwe watuonereirie kuheana we aririsire murio wake wa mumwe korwo Ngai ni augire gaka ni gakwa ndiri ungi Jesu Kristo nduguthiere kaguthio ni araika Jesu nduguthiere kaguthio ni aria angi athuri 20 na tutio riria mokire koguo ni gugeturwo muthuri umwe erwo muthuri thie tondu ni gaka ni gakwa ka mumwe ndiri ungi oi ndikoneano na gikoniko gakuhonokia thi no Ngai niwe werutire akiririskiria ari nakio aririskiria ari nakio tugituika guteithika twari mithabibu ya kura twari aguteo twari akuninwo tutingiendekire mbere ya Ngai ithu tutire ruciaro rwa Ibrahimu nigo twagire ruciaro rwa Ibrahimu kuhetukira hari Jesu Kristo angikorwo Ngai ni erutire akeneana kiria ari nakio ndaguthaitha nawe achilia chenye umeshika nigetha Ngai agukinyie kuria ndagagukinyia Bwana asifiwe tukwamite tondu tuturaga tunyititie nikugie andu makwirutira operation odoa plastic tweherie kanyamu kari haria nigakurire na kambia gwikunja tuikaririo plastic nikugie andu makuga ndire na nyingi no ne ngoruta nigetha mwathani kigongona kinjaririria twahoera kigongona giki I want to tell you chairman and I'm saying this because it will happen andu mari ukaga gwetha magete kureko marare makome toro nikuri Ngai wekaga Ngai uri oraragia andu matari toro magiciria uhoro wa wira wake akwarahuraya kigongona giki ni gikwaria in the mighty name of Jesus Christ andu mari ukaga gukwira ne togweka maria maretu kama neno nduri kuwikuo what is it that remains tondu ndina indo cia Ngai na itirareka ngome ne tondu ni nyonete tikwirwo ni nyonete kuma riria ndegwatithania na kigongona kiria gwakwa gutire kwahwa I release what I had and the Lord did it for me kigongona giki no nginya kingiaria muthenya wa umuthi this altar will speak life in the mighty name of Jesus kuria kiana muhe mahuno na gikamuhe manuthu kumania no umuthi igociara igana kwa igana in the mighty name of Jesus Ngai arokinyaniria kiugo giake mutumia mushunemu riria erirwo akirwo ece ti mutumia mushunemu ni mutumia wa ndigwa wa kuria Sidoni akirwo karuwe gakihwa Ngai arutaga ira na njira nyingi muno Ngai no rehe ng'aragu rathimwo tuyamwe Ngai no rehe ng'aragu wiki atia urathimwo tiga kuonaga maundu moru yes muthuri waku no be ahiuke thiku ciganona ere gwaku nigetha hote mahoya tondu warahite hau uguo utinda ukimwira my sweet metagote be ndungihoya acaitani gagoka gwaku akamba kaumagara na kuu uguo ukamuiguaga ati nionirwo muhiuko andu nduka-ini magakwira haya tumepatana baba Kim auja waririkana baba Kim ndurega kumuona ukarira kuu mboga-ini wagire kugira matharu ukajia kurira Ngai no reng'aragu gwaku uteithike we kuri andu matari wira haha nigetha macaire Ngai yes
Ngai no agutunya wira nigetha umenye kumuhoya tondu hau ni watuikire comfortable. Ngai no are ng'aragu muci waku uteithike. Ng'aragu ni cia mithemba maingi na nikio Ngai arenda uririce kau wina ko gekanini ona hindi ya ng'aragu arenda urekie nigetha tuike wa ukurathima. Mutumia wa ndigo wa Sidon ari na kamutu kamwe kakurugira morio nake marie mathire. Bururi uyu wi ng'aragu. Ng'aragu yetetio no are mo rugano ru rwa Elija. Ng'aragu yetetio no ithe ti Elija wacaire kare rwimbo tũina kare mutene rwa kĩngũrino. Elija akiuma mũciĩ kĩeha akiuga mũtinyone atĩ Jehova. Elija agĩtia ng'aragu. Ng'aragu ĩkĩgĩa agĩtwarwo handũ karũĩ-inĩ arehagĩrwo irio nĩ magogo. Nĩmũraririkana nĩ gwakinyire handũ karũĩ gagĩka atĩa? Ng'aragu ndĩkĩrĩ kuo. Tiga ũretirie ng'aragu. Ngai akĩmũtũma no ũkora mũtumia wa Sidoni oragia atĩrĩ ĩkaĩ Ngai ũtarĩ tha ũkĩrehe ng'aragu rĩ ndũramenyaga niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa na rĩngĩ andũ amwe aitũ haha no gũcaya na inegene handũ hamwĩre Ngai nyonia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgũka gwakwa nyonia kĩgongona kĩrĩa ngũtungata niĩ na mũriũ wakwa tũtigakue nginya ng'aragu ĩthire. Gĩka nĩ wanyita. Bwana asifiwe. Ngai arokũhingũra meciria ũigue ũrĩa ndĩrauga atĩ mũtumia ũyũ handũ ha kũrĩra rĩrĩa onire ndungata ya Ngai amwĩrire ndĩna kamũtu na ndĩna tũguta ndugĩra mũriũ wakwa tũkue no tondũ koguo nĩ amũĩ nĩ wega kũmenyana na Ngai nĩoĩ ndungata ĩno no tondũ nĩwe wauga nĩngwamba gũkũrugĩra. Jehova akĩringa kĩama. Let me tell you, release to receive. Tiga gũkwama oro hau ũtũraga ũnegenaga o wathurwo ũtungataga na mang'ũrĩ. Ithe ndiaigua andũ mathomo haha aingĩ mũno andũ a gũtungata na maihũire gũkũ kũrĩ mũndũ ũroria rĩu ningĩ nĩ marathurire rĩngĩ arakururia magũrũ gũkũ ũguo gũgĩko gũthomwo agoka acereirwo nĩgetha ndakahĩtũkĩrwo tũrĩ kĩndũ kĩngĩ ndenda kũigua aratungata arĩ mũrakaru. Kũrĩ mũndũ ikaire hau ararigwo rĩu mathurire JPRC njĩke atĩ nayo kaĩ ũgũtie JPRC marathurire Christian education nĩ mũndũ ekaga atĩa? Ciarĩndi wa Women's Guild arĩ haha ndiĩ kana ũragĩcoka kwa Guild no ĩkũrĩ siasa takĩ ota ũkora mũndũ akũrĩtwo hakuhĩ mĩeri akũrwo na mĩeri 6 kampeni iria ciĩkagwo cia Guild Ngai andũ mahonokaga marĩkia kampeni. No inegene no kũnegena ũranegena nĩ ũthurirwo na no kũnegena ũranegena ũratungata ũkĩraga Mwathani kwĩ ng'aragu handũ mwĩre Jehova I release myself ndambwo mũtharaba igũrũ Jehova ndeyambithia nĩ tondũ ũguo nĩguo ngwĩka we nĩguo wekire Mwathani nĩgetha ndũre muoyo. You released yourself nĩgetha ndũre muoyo. You released yourself on the cross and even myself ndeneana na kĩrĩa ndĩnakĩo so that I receive. Bwana asifiwe. Tiga gũtungata na mang'ũrĩ na marakara tithu ũraheria nĩwe ndũkwamũkĩra ithuĩ no tũgũtungatwo ona warakara ona wahiũkĩrwo shauri yako sisi tutatungatwo. We nĩwe wĩna gĩthĩna tondũ ũkwamũkĩra irathimo cio tungata ũgũtũra gũikara gũkũ hiũkĩirwo hĩndĩ ciothe hiũkĩirwo na ithuĩ no gũkena tũrakena inei ciarĩndi naingĩra hiũkĩirwo arakarĩte ata wa Guild ona wa yuthi nĩ wahiũkĩrwo. Bwana asifiwe. I'm here to tell you, release what you think you're holding so that the Lord can bless you. Achilia. Let go poverty. Let go lack. Maundu macio tũraga ũnyitĩte. Ugaga gwitũ andũ matingĩtherema. Gwitũ nĩ twatigire twerwo. Tũtingĩkĩra handũ hana. Mwathiĩ town. Ũrĩa wenda gwĩka kaũndũ ũrotaga na kwanyu. You think it is normal? Ukarota na primary school harĩa waikarĩte waikarĩte andũ amenya waikarĩte thĩ gwĩka atĩa na rũciũ gũthiaga kuoya rũni gũre ngari ũrarigwo ndĩreka atĩa primary katarĩ gũcokio gĩcagi tondũ nĩ kũrĩ ndaimono ciatũmire na ikiuga mũtigatherema
Leo cia covenant we toro tondu we toro nduremenya. Yes, itingi ukayo confront ugochira we shidwe. Koguo ciukaga riria wirigitwo. Oigetie ritho rimwe guo ni kindireka. Ugakiraro ge covenant na daimono cia gicagi gia kwanyu. Itendaga uthereme. Kaundu karia guthia gwikaga kahuna. Because you covenanted yourself. Then I want what to waragia negative about your life. Ukagwa mwana wako ndangithoma. Release that kind of mentality. Release the poverty. In the mighty name of Jesus Christ, and receive what this altar is going to offer from today. In the mighty name of Jesus. Amokera kiria Ngai araheana. Kuria kwina gikuurega gikuo. Ini wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga gwetera cancer konire na nini ria andu anyu. Turamerumira haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona gikorwo andu anyu makuĩte nĩo, we ndũgũthira. Declare in the mighty name of Jesus. Rega gĩkuo, release kĩu ũraneo. Twĩranaga atĩ ti kĩndũ gĩothe nayo nĩ ngoma ũmeragia. Kũrĩa andũ wĩra honoga. Ete ni meze. Hata kama ni chungu kia. Ngoma ya kũregera. Mĩrimũ nĩ mĩritũ no reke merie. Ũkameria. Waikara wetereire ũrware. Oiga hi. Kaukara kamũrimũ kana ka mami. Ũkaiyũka. Tondu hau niho ũikaire. Ti kĩndũ gĩothe oneagwo nĩ ngoma ũmeragia. Mũndũ akwĩra wĩ wa wana ũgatua pu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndareka kũmeria ndirĩ wa wana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ akwĩra ati umenona kama ufikiriagi pu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ nĩ ndĩciragia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ati ũhĩnjĩte kaire cia kũregire pu. Irio itikũndega in the mighty name of Jesus. Ti kĩndũ gĩothe ũmeragia we nawe. Abanyo kwĩrire we ndũngĩteithĩka nawe kuga mutheugire ndingĩteithĩka gũtũra hau. Wagũra kanyamũ ũroraga na thutha ũrore kaba thoguo nĩ arakuona tondu atigire kwĩra ndũgateithĩka. Pua. In the mighty name of Jesus. Ndikomeria kĩu. I refuse to carry anything that does not resonate with my God. In the mighty name of Jesus. Maundu maria meragwo gũkũ matahanaine na Ngai wakwa nĩ ndamarega. Release what is not of God and receive life everlasting. Katika jina la Yesu Kristo. Keguo nyitete mutumia wa Sidoni anyitete ng'aragu na gũkua. Thĩinĩ wa sentence ĩrĩa erire Elisha amwĩrire tũrarĩa tũkue. Koguo thĩinĩ wa sentence ĩyo anyitete gĩkuũ, rekia gĩkuũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa maugire ndũngĩtheremera Eastlands mere ng'ũ. Gũtheremera Eastlands thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ihinda rĩakwa rĩakinya rĩa gũthama, thame nyũmba ĩyo in the mighty name of Jesus. Ndĩmĩtigĩre mũndũ ũngĩ ũrerera thiĩ gake kamuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karĩ gani? Na ndanoigwo nĩ kamuru thiĩ Kareni. Karĩ kĩ? Si ndio? Bwana asifiwe. You must keep on moving. Refuse death in the mighty name of Jesus. Yes. Ũrĩa kwandĩkĩte bosi waku akwĩraga ndũnyitaga mathabu nĩ wota nyitaga. We nĩ ũnyitaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes, ũratuĩkire ndũgĩtuĩka the best accountant. I can be, because it is not about me. It is about the one who strengthens me. In the mighty name of Jesus. Release whatever is not of God and receive life everlasting. Rĩrĩa mũthuri ũgwĩtwo Ibrahimu araneanire mũriũ, hau noho aratuĩkire wa gũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ. Reke kĩrĩa ũnyitĩte Ngai akũrathime. Kanitha ĩno nĩ yakwo. Twĩkĩrane operation ondoa plastic. Twake nyũmba ĩno ya Ngai. Tũrehe itĩ handũ haha. Kĩmwe kiumaga 15,000 kiuma atĩa? No nginya mũkorwo nĩ mwĩkĩte mathabu nginya magũthiĩ China. Kiumaga atĩa? No P.C.E.A gũtirĩ kĩndũ gĩtataragĩrwo. Nginya ranji. Gĩtĩ kiumaga atĩa? 10 na icio. Icio ti mbeca ũngĩaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona nĩ ngũgũra kĩmwe. I want to be part of what the Lord is doing here today. As this altar speaks for you, onanie ndĩna ũiru nĩ ngwenda ĩnjarĩrĩrie. Kĩgongona gĩkĩ kĩmorerio na nĩkĩnjarĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩkũrĩa ndĩrĩ muru kana gĩthũngũri kana kũrĩa kũngĩ ndingĩkorwo. Kĩgongona gĩkĩ kĩnjarĩrĩrie katika jina la Yesu Kristo. I release what I have. I receive life everlasting. Rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu arekirie kĩmwana, Ngai akĩmũtua ithe wa rũrĩrĩ. Ũrenda gũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ, no tũraga na complaints. Ũrenda gũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ, no tũraga ũnyitĩtie. Ũrenda gũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkwarĩria kiuga nĩ
giaku thiini wa nyumba ino ya Ngai urenda gutuika ithe wa ruriri na riria turera andu aria moke ha macokie ngatho we uranoga ni kurugama Ngai aroguteithia. You want to be a father of the nations, you must release what you are holding nigetha Ngai onegwa ukurathimira. Bwana asifiwe. Ngai arotutungata na tuike wega na ndarikia by the way une dauma. Hallelujah. We want to pray for this altar because today was not about anything else. And geria Ngai, by the way, try the Lord. Geria Ngai na muthenya wa umuthi. I will not be here. Nikojita mukajita toka tushokie ngatho tondu Ngai ni agwika. I will not be here as God does it for you. Hari mundu toire hao tari wira. Geria Ngai umuthi. Release what you have. Release what you have. Ngai agwikire. Geria Ngai. Release what you have. You are small son who can never be called nations. Ngai agotu ithe wa ruriri. Hari mundu we hao turagageragia kugura ngari na mbeca itire ciaigana. Geria Ngai tondu ti mbeca ici muko aku kugura ngari. Ni matua mari ogutwira kigongona-ini giki. Ngai agutumanire. Ngari ona no yoke utari dururu one mo wikitie. Ni kuri Ngai wikaga maundu ma magegania. There are people who are here who want to go to the US. I don't know you. Uturete we apply a visa na nduri wa mukira. Geria Ngai. Try the Lord. Release that son you have who is one who can never make generations. Gaya go to the warurere. Tondu niwe mutuani. Ti maundu maria wonaga. Forget what the world will speak to you and know and remember what the Lord says about you. Rukamana iguru tohoe. The anointing on this altar today is even greater than me. Dirageri kwali agaremo. But I know that the Lord is going to do things. It is not. And if you believe, you receive. You release, you believe, you receive. You release in faith. Like the woman, the widow at Sidon. She released what she had. She received a supply of grain and oil until the drought ended. Release kerewe na kiogai ya go supply ra ciana icio ciaku. Icio ire US, icio ire Qatar, umutara nageria. Wera mwathani, I release what I have. Nawe mwathani, you supply my children until Jesus you come again. Ona reita akoro de muoyo, I release what I have. Nigatha muthuri ucio wako itamenyaga kuri ari acoke mucie in the mighty name of Jesus. I release what I have. Besa ya dana thukuma itamenya gore ajikaga nacio. Baba kumania no mothe maundu maria dana riria gweka, uhotithia gweka. I release what I have, my Father. Nigetha Jehova Ngai, mwako wakwa jakete gakinya tirathi. Uremete kugiteka. Baba mwathani nyumba ino nduraga guku. Njuraga nyumba ya mukomboro miaka kibao. Nitadarumeiruo guku. I release what I have. Nyumba yakwa mwathani ethire. In the mighty name of Jesus, I release what I have. All day the mother nikogora broti katika jina la Yesu Kristo. I release what I have. Nigatho tugata wako thereme ogienjira andu matige konuma jekereke na jetekereke mbere ya andu aku gena kibali. I release what I have. Praise team, do I worship andu metware mbere ya Ngai for a few minutes. Just surrender to God. I am a midwife. I cannot help you to conceive. When you walk with a and you're the one who will connect with the God of the altar, I can't help you to pray. I will help you in releasing and receiving as the Lord helps me. Kahituke mwathani ojigwere tha Jesu ogesheregaria age dokahituke mwire Jesu
that you release what you're holding. You release Romana, kore andu maria matagiaraniria na andu aria maikaranetie nao. You release Romana ro nigetha wamukire kuma kuri Ngai. Tell the Lord, I release my Isaac. I release my Isaac. Agikorwo we Ngai ni waririsire Jesu nigetha ndathimwo. I release my Isaac, my father. I release my father nigetha I receive. Oh my God. Nidarekia Romana. Nidarekia guoya. Nidarekia gwetigera. Nidarekia gaja. Nidarekia aga eo etoraga ekiaga. I release it, my father. Nidarekia gekuo kuma gwito. Nidarega koeberia gekuo rege. I refuse to hold on to death. Idie totigo kuagai. Idie netogo tora muoyo. I release death in the mighty name of Jesus. I release death that I may receive life. I release death, my father. Nedarega kuguaya. Nedarega modani thena. I release poverty. I release lack. Nedarelease. Nedarekereria. Kumania no mode gai. Nedareka. Nedarekia maroho. Namagogona maitora rito. Oh shakayanda rabazaya. Izikitiri bashandere bozaka. Yantara mashanda. I release. I release. I release. I release. I release that I may receive in the mighty name of Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord, we release. Thank you, Lord. Netwagotea Ngai. Netwakwabararia murugo. As in that mood of releasing, I want you to, I pray that the Lord will lead me in praying for this altar. Oh, Shakayanda Rabazaya. So that as you come, you are coming to an altar that is speaking life. As you come to this altar, we are first going to pray for the altar, so that everybody who comes to this altar will start speaking life. God is faithful. If he says he will do, he will do. My Father, my God, let us join together in a prayer of agreement. Father, in your name, Jesus Christ. Toka mbere yaku tugigutia ni tondu wa kigongona giki. Thengio mwathani tondu ria twabatara kuhoya. Tutiagaga mwathani gwa guthie. Nyumba ino ni hingure mirango nigetha tukuthaithe. Ni wega ni tondu ni andu aku makire. Onamo mari guku Ngai wa muoyo. Nio makinyitie kigongona giki haha Ngai. Andu aya mwathani ni meneanire Jehova. Kahiga kamwe nginya magikinya haria makinyite. Uroteka mwathani mwega. Jehova Ngai ni tukwenda kuhera. Every Jehovah King of glory, we repent in the mighty name of Jesus. Mwathani mehia mothe maria manekeka haha nginya kigongona giki gikagia hu Ngai ni tuoka kuhera mwathani mwega tondu withana ni woiguaga tha. We come to repent, my Father. We are pleading the blood of Jesus Christ. Mwathani kiria giothe kiana handu kigongona-ini giki gikahandwo nigetha giture kiaragia ndogu, kiaragia kunina Ngai, kiaragia gikuo iguru ria andu aku, twakimunya na meri in the mighty name of Jesus. We are uprooted in the mighty name of Jesus. Ni twahera Ngai waku maundu mamunyagwo na kuhera. We repent, my Father. Just take a moment and repent on behalf of the altar. Repent. Okono kwenda guturia maru. Okoroni kwenda kwa moko iguru, just do it. Repent on behalf of this altar, please. Hera. Just repent. Repent, because if the altar is healed, we are healed. If the altar is healed, we are healed. Repent. Oh
shakayanda rabazaka izintirikande reboshanda yakayanda ramazaya. Repent on behalf of this altar. Repent in the mighty name of Jesus. Nekakigogona geke kiambie kwaria maundu mega. Hera ni tondu wa kigogona geke. Hera ni tondu wa kigogona geke. Geke kigogona kuria kianaria gikuo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Shakayanda Ramasanta. Oh, rekezeke yendere basia. Yakarama soko yonda riba shanda rabazai. Yarama shata rikanda rabazeke yende. Oh, rima zekata reba shanda. Yakariba shande rebozaka. Oh, masika yande reba sheta. Yeke riba shanda rabazai. Oh, kayante reba shande. Thank you, Jesus. Thank you because God, you are uprooting every form of death. Nikoma mororama morage kuogio the guy. Okehada mwathani mwega. Urahada Jehova gai. Uhoro wa muoyo kumania no mothe. Ciana citũ igũtheremera haha. Ihiko citũ ikũrũgamĩra haha. Biacara citũ ikũrũgamĩra haha. Nyũmba citũ ikũrũgamĩra haha. Mĩako itũ nĩ ĩgũkinyanĩra. In the mighty name of Jesus. Let us make a prayer of agreement. Father, in the mighty name of Jesus. Both the physical and the spiritual altar. We declare the blood of Jesus Christ upon this place. We repent of everything. It is finished. It is done. There is therefore no condemnation for they that are in Christ Jesus. Silence every voice that has ever spoken against us on this altar. We silence every voice, my Father, that has ever accused us in the mighty name of Jesus. We declare silence in the mighty name of Jesus. We uproot every counter altar. Kigogona giothe kia bari kia nakerero iguru ria kigogona gia kungai ta uria Jehova Ngai uturaga muoyo twakemunya na meri in the mighty name of Jesus twagecina na mwaki ndungata yaku Karimeri ugwetwo Elija haria mwathani Ngai hakitwo kigogona kia bari hau no wacokereirie mahiga 12 agiaka kigogona gia kungai na ithe muthenya wa umuthe mweri 12 wa November 2023 twacokereria mahiga 12 twamunyura kigogona kia bari kiria giothe kianako kigogona-inĩ gĩkĩ twakemunya na meri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twatangatha ta ũrĩa Jehova ũtũraga muoyo nĩ twamba kigogona gĩaku in the mighty name of Jesus. We raise your altar from today. Kigogona gĩkĩ gĩkwaria muoyo rĩrĩa Elija arĩkirie kwamba kigogona no kura kwaurire Jehova Ngai kũrwaura mĩtũrĩre-inĩ ya andũ a sociani kũrwaura kumania na ũmũthĩ kũrwaura mwathani mwega. Let it rain in our lives, my Father. Reke kure Jehova Ngai mũtũra muoyo. Let it rain in the mighty name of Jesus. Let it rain. Let it rain, my Father. Reke kure Ngai mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku mbura nĩ muoyo. Burane muoyo Ngai nĩ twamomora kigogona giothe kia bari athĩnjĩri a bari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo athĩnjĩri a ngoma whether physical or spiritual arĩa manarũgama kigogona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamagithia hinya katika jina la Yesu Kristo. To declare they have no altar anymore in the mighty name of Jesus. Athĩnjĩri a ngoma a bari ahĩndĩ ya Elija moragirwo magĩthira na rĩu aya mwathani nĩ twakũnengera
weke nao ũrĩa kwenda nao. No nĩ declare kumania no mothe, they will never come to this altar in the mighty name of Jesus. No magarũrũkire matuĩke ndungata ciaku, but until then my Father, twekera mũkururo wa mwaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twekera mũkururo wa mwaki in this altar in the mighty name of Jesus. Mũgongoni wothe wa daimono, mũgongoni wa ngoma, ndakũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega. Nĩ wega. Just take a moment and thank the Lord. Take a moment and give thanks unto the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Umetenda, umetenda. Umetenda. Umetenda maajabu Baba. Hallelujah. Thank you. Netwagotea Ngai. Let us just offer a thanksgiving of agreement. Twagotea Ngai ni maria weka. Ni wega ni todo. The spiritual rain is already raining in this place. Mbura yaku ya kiroho ni yambĩrĩirie gũitĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova Ngai twagũthaitha that from today may you raise your watchmen in every corner of this church, among the children, among the youth, among the women, among the men, who will stand as watchmen of this altar. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikanae gũgakinya atĩ nĩ gĩa kũrĩa kĩrĩa gĩciarĩte. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani kumania na rĩu nĩ gĩa kĩrathimo, gĩgũtũra gĩciaraga na gĩgũtũra Mwathani kĩrehaga muoyo harĩa arĩa othe magwatanĩtio nakĩo. Arĩa marĩ asociani magũtũra magĩaga muoyo na gũtherema in the mighty name of Jesus. Ageni moka, they will receive my Father, because this altar is an altar of life. Nĩtwagũtĩa Ngai tondũ watwĩkĩra ũguo. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Hallelujah. I want to make a prayer now with this brand new altar. As I step on it, I want to make a prayer where we have, and you want to release whatever you are holding so that you can receive from the Lord. Wegwateire no kenyitira kindu kitaragũteithia. Oka. Come to Jesus. Ngai agũteithie ku release. Wegwateire mĩrimũ tondũ nĩyo wanengereirio nĩ aciari. Wegwateire thĩna tondũ ũcio nĩguo wanengereirio nĩ aciari. It is not by their fault. Ti aciari mehirie. Nĩ tondũ kĩu nĩkĩo nao manengereirwo. Wegwateire bitterness tondũ ũyũ nĩyo watigirwo nĩ mũthuruguo rĩrĩa agũtigire. Wegwateire mĩrimũ na mathĩna. You want to release so that you can receive. This altar is no longer speaking death, it is speaking abundance. Come to this altar in the mighty name of Jesus. Come to this altar. This altar is declaring and it is pouring out life where there was death. Come, you receive. Yes, come, kuja huku. Oh, start to pray. Start to speak. Hana nekwehoera ehoire. Dukateo nekwehoera ehoire. Okay, release what you're holding which is not helpful to you. Release it. On this altar, I pray that people will make pledges about to support the work of God. And I am not a prosperity speaker. We
wena kindu gitangi guteithia and you want kugura mugunda ni urenda kugia ngari mwana waku ni urenda thi cukuru na kiria kivengia kugitige guteithia release it before the Lord. Release it Ngai agutungate kigongona giki kiraria muoyo giki kiraria muoyo release it Ngai agutungate release it to the Lord. Release that which you are holding which is not helpful. Release your only son Isaac Ngai agutue ithe wa rurere oh mashakayanda. Come and ask before the Lord. Ngai ni ekaga Omothe he wants you to release hagotungatire we utahotaga kuruta taithi release ukumu wa ngoro yaku kuri Ngai we uihoirwo ni uremi release your rebellion. Tell the Lord I come here, I release my rebellion my Father. Bless me with obedience, bless me with abundance. I release death, I receive life. I release lack, I receive abundance. I release fear, I receive faith. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let us make a prayer of agreement. Father, in our rhetoric, Jesus Christ. Ishine dugata shekwi hana. They are here because they are barren. They are here because they are talking scarcity. They are here because in their life is poverty and lack. They are here because in their life is death and decay. They are here because in their life is fear and doubt. They have come to release those things. They have come to release bitterness and unforgiveness. They have come to release that which they are holding, which is not helpful. They want to be like you, Jesus. You released your life, and now you are seated on the right hand of God. And every need bows because of you. Every prayer that is made through your name, Jesus. Your name is raised above because you released yourself. We release ourselves. God, you taught us by releasing your Son. We release that which is not helpful. And in the mighty name of Jesus, we receive. Inua mikono yako mbele za Bwana na upokee. Pokea mbele za Bwana. Inua mikono na upokee. Oh my God, inua mikono mbele za Bwana na upokee katika jina la Yesu Kristo. Lives are getting transformed right now. In the mighty name of Jesus, just receive. Makayanda rabashanda. Receive. There are people who are here who want to receive ministry. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amekuja hapa amekataliwa katika ndoa na anataka kuolewa na hayuko katika ile miaka ya kuolewa, anapitisha miaka, hakuna haja. Pokea ndoa katika jina la Yesu Kristo. Receive your wedding, receive your marriage. There's somebody who is here. The Lord is saying, receive your own house. Start working towards your own house in the mighty name of Jesus Christ. Receive a new business, receive new customers in the mighty name of Jesus. Receive power in the mighty name of Jesus. For those who are dealing with witchcraft in their families, receive power in the mighty name of Jesus. Wale wanao kupambana na ushirikina na uchawi katika nyumba zao, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Receive power in the mighty name of Jesus. Receive power to deal with them. Power of prayer. Receive power in the mighty name of Jesus. Yakayanda rabashanda. Receive power in the mighty name of Jesus. Receive power in the mighty name of Jesus. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the gifts right now in the mighty name of Jesus.
Pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Yesu wako hapa. Pokea, receive. There is so much anointing. There is such a rain of anointing in this place. In the mighty name of Jesus. Wewe unataka kuongea na dimi, fungua mdomo wako uanze kuongea katika jina la Yesu Kristo. You want to speak in tongues, just go ahead. Open up your mouth. Open up your mouth and let the Lord start working. Let the Lord give you new tongues. Yakayanda rabasaka, yeseterebo shada, yaramazika yande, insentarama yande rebashande. In the mighty name of Jesus. Tumepokea Baba. Asante kwa kutubariki. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. In Jesus Christ's name, receive and believe. Amen and amen. Shangilia Bwana Yesu. Believe and you have received. Go in that joy. Na umepokea. Utatoa ushuhuda mahali hapa kwa sababu Mungu ametenda. People are connecting with the altar. I have seen two people connecting with the altar. You connect with the altar. Come and connect with the altar in the mighty name of Jesus. This altar is alive. Hii madhabahu iko uhai. Kama unataka kuconnect na madhabahu, come and do it in the mighty name of Jesus. Right now, as I stand here, I want to pray for the praise team. Nakata kukaomba na watu. Come. Watu wa praise team, kujeni tuombe. Come, we pray in the mighty name of Jesus. You can even put it in one of the naweza ataweka mahali. Yes. Sawa, wekeni hapa basi. Kwa madhabahu, wacha madhabahu hii wanene. And I know that the gaide yugidhagia in the mighty name of Jesus. Gaide yugidhagia, the Lord. Oh, shakatara. Kigonga nagike ito nafafa dagetwire retua gegeta shilo hahane holiri wakwa oimiri medeko ya kwa oimire handu dingeri ushoka wandiri kaneri kuganewe Emmanueli wanga neodirikanet nekioni ndashoka nendona gwaku kore umithio goikaranja ineshaku kore keguni mohonia ware ahotu mohubaniri jirengu moyaku erohu jagu digerigane goshoka wadirikanire kugane wega Emmanueli waga neodirikanet nekioni dashoka kugane wega. Hallelujah. Want to pray with the praise team. Shakayanda Rabazai. Father, in the mighty name of Jesus, we are praying with the praise team and the media team. Gaiwa muoyo nidago shokeria gatho ni tondu niwe oneiria andu mangigutungata thiini wa kanitha wa P.C.E.A sociani. Andu aya marokaga kuma kiroko gia tene magoka tene Jehova Ngai makainuka gutukite mainukaga migambo yao etuikite host ni tondu oria maguthathaitie na magakuhoya herimwe mokaga kigongona-ini mahutie nigetha Jehova Ngai mone na arikorwo Jehova Ngai kundu guku kwa ihuga Mwathani Ngai ni ndamaneana moko-ini maku Ngai kwirutira kuria manerutira. Who is their patron? Who is the patron of the praise and worship team? Does it have a patron? Kama ako huku anaweza kuja pia.
Kama hayuko hapa anaweza fika, kama ako hapa ni sawa. Yes, hata wewe ni wewe. Wewe ndiye muombezi, piga magoti. Baba, tunakuja mbele zako. Twaneana gikundi giki moko-ini maku Ngai. Twaguthaitha Baba Mwathani Jehova Ngai. Rora maithori mao Ngai. Rora merutanĩirie Jehova. But their sacrifice has not been equal to their success. Jehova Ngai, kumania no mothe. Werutanĩria wao Ngai uroringana Mwathani Jehova Ngai na hinya wao. Uroringana na kĩrĩa ũrĩ maheaga. Uroringana na ũtana waku. Ũtana waku nĩguo tũtũragia. Kĩgongona gĩkĩ kĩromarĩrĩria ũrĩa manerutanĩria nyũmba-inĩ yaku. Reke Mwathani nyũmba ĩno ihũge Ngai. Ũgunyu waku Mwathani ũrothondeka mĩgambo yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũromahe nyĩmbo njerũ in the mighty name of Jesus. Baba Mwathani mahe hinya wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha magũthaithanĩre kĩgongona. My Father, my God, kuria mothe Mwathani manahĩngana na wĩhia, Jehova Ngai ndahoya ũmarekere. Kuria Mwathani Ngai manakorwo maneka maũndũ na makaremwo Jehova Ngai nĩ kũhera kana makona ta matarĩ manene, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩraria muoyo, hau nĩho twaherera Jehova. Kuria kwanakorwo na mehia Mwathani nĩ twamahera Jehova. Thakame ya Jesu ndĩrĩ yaremwo nĩ gũtũthambia. We plead the blood of Jesus Christ upon them, Jehovah King of glory. Kutoka leo wacha kuchipuke huduma mpya katika hawa watu in the mighty name of Jesus. Let their mouths be opened to serve you. Let their hearts be open to serve you. Let them seek you in righteousness. My Father, may you receive them as they kneel before the altar. Kumania no mothe makohoya andũ nĩ marĩhonokaga. Kumania no mothe kwainwo andũ nĩ marĩhonaga. People will be delivered, my Father, in the mighty name of Jesus. Miujiza ikatendeka kupitia kwa hii kikundi in the mighty name of Jesus. We surrender them unto you. Minister to them, my Father. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria nĩguo akĩakĩrĩrĩmbe thĩinĩ wao, akĩakĩrĩrĩmbe thĩinĩ wao, akĩakĩrĩrĩmbe thĩinĩ wao. Matigacoka kũina na mwĩrĩ rĩngĩ. They will not sing in carnality, but they will sing in spiritual in the mighty name of Jesus. Akĩakĩrĩrĩmbe gĩaku nina ũrĩa wothe ũtarĩ waku, finish it today in the mighty name of Jesus. I surrender them unto you. My God, may they go and thrive. In Jesus Christ's name, we pray and give thanks. Amen, amen, amen. Oh, Rakayanda. Yes, Lord. Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Mwokozi. Amen. You can have your seat. I will ask the choir to come. Oh, yes, Jesus. Rema Sakayanda Rabashandi. Oh, Shakatara. Yes, Ekete Rebashandi. Oh, my God. The Lord says, I am the Lord. I am the Lord. I am the Lord. Dinyororagio. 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 Arera mana dugata na idero. Mahera ne todo de mwaki. Dinyororagio. De mwaki oshinaga. Kumania no mothe. Kigogona geke ne mwaki. Kigogona geke ne mwaki. Kumania no mothe. Kigogona geke ne mwaki. Degai. De nyororagio. Amen. We come before you, Lord. Thank you for your servant. Thank you for the ministry of prophecy. May it continue in us right now moving forward. Thank you for the ministry of your word in the mighty name of Jesus. Thank you for the gift of utterances in this elder's heart and tongue.
Thank you for that gift, and from now let it be used for the church. In the mighty name of Jesus, continue ministering to her because she has surrendered to you. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Hallelujah. We want to pray with the choir. Father, in the mighty name of Jesus, I bring the choir before you. I come against the spirit of strife. In the mighty name of Jesus. Muku na bara na rumena. Jehovah Gai ni dahera ni todo adwa ni yaku. They are kneeling before your altar because they want life to change. Father, we want to minister to you on another level. We want to minister to you. The Lord says, if you surrender yourself to him, he will release angels to be ministering with you. And your voices are going to the next level. It is not normal. Sio kawaida. And if you can't hack it, please. Just leave. This is the ministry of the altar. If you can't deal with the kind of righteousness that is needed here, this is not about voice. It's about righteousness. Every day, every Sunday you are here. And if you cannot maintain the righteousness that God desires, just enda tu, Mungu atakubariki. Atakubarikia kwingine halafu atakuleta ukiwa uko salama. Please tukagerie gai auga ni mwaki. Tukagerie gai mokwaya, please. The Lord is willing to oh my God. It is not about much prayer, it's just about righteousness. Tugetigera ate duhoyaga muno. Tioro na mahoya ni uthigu. Mehia ni mo gai atareda. Lord, we come before you. We bring the choir before you. We are surrendering. Dika nere patron choir. We are surrendering akorari kukona kenokea. Because even them, they are needed. We surrender this choir before you. I don't know how to pray for them. I don't know whether choir you have ever entered into a prayer and fasting moment. You need to get into 3 days of prayer and fasting and go and seek God. Because I don't even have the capacity to pray for you. The Lord desires and demands such righteousness. It doesn't matter, doesn't mean that fasting must be at 100%. No bruising. Asha. You can plan on something that all of you can be able to do. Go on a retreat, not of eating, of prayer. Before God makes your voices, he wants to make your heart. Because you are the instruments the Lord is using to bring revival on this altar. He can't do it if you don't even understand. Hallelujah. Father, I surrender the choir to you. In all humility, I pray the Lord, you shall put a fire of prayer in them. That Lord, they shall not only be voices, they shall also be intercessors. In the mighty name of Jesus Christ, let the fire of intercession be upon them from today. In the mighty name of Jesus Christ. Kwaga kuiguana, kurakaranira, kuremone kurekanira, mwadhani maudu masho tuwa maninira. In the mighty name of Jesus. From today this choir will stand, Jehovah God, in unison with the choirs in heaven. In the mighty name of Jesus, you are raising them to the next level. The mighty name of Jesus Christ. Gideoni, Eriruo, Edeatu, Magana Matatu, Aremakomutugata. I pray that you will be among the 300. You, the choir, you will be among the 300. Because the Lord would want a group that is going to serve him in truth. We pray that they will blend well with this group. And Father, we release them into your hands. I pray that they should take this word, my God. They will take the word in seriousness. They seek for 3 days of prayer and fasting so that you shall speak to them from that place. I surrender them unto you. Jehovah God, may you. In Jesus Christ's name, we pray and give thanks. Amen. May the Lord bless you. May the Lord honor you. Shangilia Bwana Yesu. Hallelujah. As the choir sits, I want to pray with the elders. God bless you, choir, as the Lord makes you how he wants you.
Jehovah. Father, in the mighty name of Jesus, these are your servants, ordained more than waited maguta. Oh my God. Every ceiling yana magiria matungate haria mangienda gukinyia kumania no muthi, we break it in the mighty name of Jesus. Every ceiling Jehovah Ngai yanagiria makinya haria utungata wao ngekinya twamemomora na twamemunya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We break those ceilings now. We break protocols that do not help. We break the spirit of religion in the mighty name of Jesus. They will serve you in truth and spirit. Thiini wa ritwa ria Jesu kuria kwana koromehia ni twamahera tondu na ithuĩ Mwathani Ngai tũrĩ ndungata ciaku na rĩmwe Mwathani twanekora twĩ kũndũ tũtangĩenda gũkorwo. We repent every sin ona arĩa matarĩ haha Mwathani Ngai o kũrĩa marĩ Mwathani makinyĩre. Ngai wa mwoyo twagũthaitha Mwathani Ngai angĩkorwo kwanage kũndũ twanacukĩrwo nĩ twahera. We repent before you, O God. Thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, I pray for their finances. Mashaka yanda hirima zekete bashada. Mighty man of war, sing with me, praise and worship team. Mighty man of war, we want the mighty man of war to come and fight for these elders. We are calling for the mighty man of war. Mighty man of war. This is serious. We want the mighty man of war. Kigogona gyo kira kiana higiriria elders ya gutherema. Kiu nikyo turaninira turamumuthurira haha. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mighty man of war, Lion of Judah. We bow down. Please help us to pray. Onye muikarete kou members, please help us to pray. This is serious. Elders yenyu magutherema. Ona inyu muri kinyaga haria makinyete. We pray. Hata elders yenyu ni magutherema. Mighty man of war. Kwena kigogona kiragiria elders mathereme. We come against it in the mighty name of Jesus. Oh my Father, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down. Where Moroibara, where Uraroina na Botosia, Farao, Orasia Nina Maine, who call it is the elders. Come and release the elders. Come and release them to serve you. Oh yes. We bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Come and do what's only you can. Oh, mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Name of Jesus, we are joined together to pray for the ministers of the gospel you've given us to in this place. Every elder of Sosiani tunamuombea. Turahoera elders ya Jehovah Ngai. Twekera Mwathani Ngai gituko kia uhonokio. Twekera the breastplate of righteousness. Johero tuoha mushivi wa uhororia wa ma. Magoro maitu twekera irato cia kiugo kia Ngai. Twanyita ngo ya umwewetekio na twoya ruyo rwa njora na nĩruo kiugo gĩaku. And we stand in prayer that you may fight this battle. The Bible says in the book of Revelation chapter 12, they overcame by the blood. They overcame by the word of their testimony. They overcame that they did not love their lives even unto death. My God, may the blood of Jesus overcome for us. Tunatangaza damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo kwa hawa elders katika jina la Yesu Kristo. We declare that every altar kigogona giothe kia unduire kiana manyita thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kigogona giothe kia unduire
kiria kiananyita elders yaitũ Jehova twakĩmumuthũra gĩkue na gĩthire in the mighty name of Jesus Christ. Kĩgongona kĩa ũndũire twa declare to you, you have no power. Gĩkĩ kĩgongona nĩ kĩa Ngai witũ, therefore we silence you in the mighty name of Jesus. Aya nĩ ndungata ciaku marĩtungataga Ngai wao na manaroho in the mighty name of Jesus. They have desired you, my Father, and they will receive you, Jehovah. Kĩgongona gĩothe mana covenantwo nakĩo twagĩtua matatha ici twakĩninĩra twagĩcina na mwaki in the mighty name of Jesus. We declare, Jehovah, the Lord, my Father, you bless them. May you bless them, Jehovah. We declare they're the blessed of God. Kanene ciugo cia thĩinĩ wa Exodus chapter 23 na verse 23 irauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrathimĩte ndangĩrumĩka. We come to declare that these ones are blessed. They cannot be cast in the mighty name of Jesus. Twatangatha ya mwathani Ngai kumania na ũmũthĩ kĩgongona kĩa ũndũire nĩ kĩamumuthũka na gĩathira in the mighty name of Jesus. Mbũri ciake magwata ndaĩ na maũndũ mangĩ ta macio. We declare they have no power over our elders in the mighty name of Jesus. Ni wega Ngai tondũ ni weka. Asante Baba. Sasa unawabariki kifedha. Asante kwa sababu unawabariki kifedha katika jina la Yesu Kristo. Matigacokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩngĩ. Baba mwathani Ngai rĩrĩa gwetio mbia marĩkoragwo marĩ mwena-inĩ wa mbere tondũ Ngai nĩ ũkũmarathima na njĩra ingĩ. Jehova Ngai twarathimithia family ciao itikamarehera gĩconoko marĩtungataga na nyũmba ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarathimĩra biacara ciao na mawĩra mao Ngai ũtungata wao nĩ twaũrathima ũgũthiĩ ũgĩtheremaga on another level in the mighty name of Jesus. Nĩ wega Ngai kumania na ũmũthĩ mairige na rũigo rwaku rwa mwaki tondũ wĩ Ngai mũnene. In Jesus Christ's name we pray and give thanks. Amen. Shangwe na vigelegele kwa Mwokozi. God bless you, my dear fellow ministers in the Lord. I want to make one final prayer together. If you're here and you want to get saved, kana ni wahonokire na ni wagũire kana ndũĩ kana wĩ mũhonoku ndũmenyaga harĩa Ngai ndarĩ ate. In fact harĩa tũthomire ũmũthĩ thĩinĩ wa Johana 3 irauga atĩrĩrĩ Ngai ndokire gũtuĩra kĩrĩndĩ okire nĩgetha kĩrĩndĩ kĩhonoke. You are there na unataka kuokoka kuja so that we finish. You are there. Mighty man of war, Lion of Judah, you want to get saved. we bow down and worship you. Wahonokire tene Yahweh, na ndũĩ kana wĩ mũhonoku. Yahweh, Come and get saved. Okay. come and do And okay. what only you can do. Is there another person who wants to get saved? Mighty man of war, And I want to get quite a Lion of Judah, If you want to get saved, come. we bow down Come and get and saved. worship you. Ikore Ngai wetu na maũndũ manene. Yahweh, Na mũndũ ũngĩkwenda kũhonoka. Yahweh, come and do what only you can do. Shika ndio urudie nyuma yangu. My sister, just you will pray after me. Kuna mwingine kuja kama unataka kuokoka. Come if you want to get saved. Come. Achana na watu wengine. They don't know what you're going through. Nobody care. It doesn't matter. Ona ithuĩ nĩ kũrio kana tũkwenda kũhonoka tũkĩhonoka. Na kuma hĩndĩ ĩyo Ngai akĩgarũra mĩtũrĩre itũ. It wasn't always like this. You don't know whether you are saved, you want to get saved, come. If you want to get saved, come. Come and get saved. Hallelujah. We want another mic. Hallelujah. We thank God. Mũgũcokera thutha wakwa.
Nie niĩ ugaretwa rĩaku. niĩ Mary Wĩtagwo atĩa? niĩ Mary Mĩrĩ ũ? Marĩtwa maku mothe? Wairimu Niĩ Mĩrĩ wa Irimũ. Niĩ Sofia Wanjiru. Niĩ Sofia Wanjiru. Nĩndetĩkĩra nĩndetĩkĩra Jesu Kristo Jesu Kristo atuĩke atuĩke mwathani mwathani na mũhonokia na mũhonokia wa muoyo wakwa. wa muoyo wakwa. Njoya Jesu Njoya Jesu ũnjohere ũnjohere mehia mothe mehia mothe marĩa ndanehia marĩa ndanehia ngĩmenyaga ngĩmenyaga kana itakũmenya. kana itakũmenya. Andĩka rĩtwa rĩakwa Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tharia rĩtwa rĩakwa Tharia rĩtwa rĩakwa mabuku-inĩ mothe ma ngoma. mabuku-inĩ mothe ma ngoma. Kuma ũmũthĩ kuma ũmũthĩ nyitana guoko gwaku. nyitana guoko gwaku. Njihũria Roho Mũtheru wa Ngai njihũria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha ndigatorio. nĩgetha ndigatorio. Ikarania na niĩ ikarania na niĩ nginya rĩrĩa ũgacoka. nginya rĩrĩa ũgacoka. In Jesus' name In Jesus' name we pray and believe. we pray and believe. Amen. Amen. Tusimame tuombe na hawa. Tusimama tu hata kama umechoka. Pole kwa kuchoka. There's things that are more important than anything else in the kingdom. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we are praying with these daughters of yours. They have received the gift that you sent us, your son Jesus Christ. You released your son to us so that we may become your sons. And now they have received the gift of life everlasting. I surrender them unto you. May you walk with them. Thank you for the angels, my Father, who will walk with them from today. Walk with them. Give them the power of the Holy Spirit so that from today, my Father, they will walk in your word. Give them the ability, my God, to push forward and never to backslide. Give them the strength to keep going even when the going gets tough. Give them the grace to continue, my Father, and wait upon you, and even to serve you in your kingdom, because you have places for them. In Jesus Christ's name, we pray and give thanks. Amen, amen. Tushangilie Bwana Yesu tukiketi. Kabla mjaenda, mtatusalimia na mtuambie mnaitwa nani na lile Mungu amewatendea leo. Praise God, church. Kwa majina naitwa Mary. I've received again the Lord, and I'm not ashamed to to preach out the gospel again. I pray that God will lead me to where I'm going, because a lot have been holding me back, but His God is upon my life. Just use that mic. We want to use Praise God. Praise God again. My name is Sofia Wanjiru. Nimeokoka. Nimeamua kumitikia Mungu kwa maana kuna mambo nimekuwa nimkipitia mengi. Nimemaliza shule tu juzi, lakini unapata nikitaka kwenda hapo mbele bado sifaulu. Lakini kutoka leo niko na amani kwamba nitafaulu katika maishani mwangu. So God bless you. God bless you so much. I think that is not enough. Let us give a word of applause. Asante sana mchungaji kwa kututia nguvu namna hiyo. Tumetamatisha ibada ya siku ya leo na tunashukuru Mungu. Tutauliza mchungaji atupatie the benediction, then we can proceed back to phase 3.
we more than igoro Shugo shakana gakwa itigeirana Shugo nene na mama wawekaga We mode igoro wa mode Nitwagutia mwathani mwega na nitwakwambararia ni tondu utitherũ wi mothe igũrũ rĩa mothe maũndũ marĩa ũtwĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩhota kwaria na ciugo cia kanua Jehova Ngai kĩrĩrĩria kũrathima andũ aku na kũmatũria nĩtũkwenda kũregana na counter attacks cia mĩthemba yothe iria ingĩtuma thutha nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wa ũtũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ twahararia na twanina na twagithia hinya mawĩra mothe ma ngoma marĩa mangĩkorwo magĩthiĩ arĩa mathaa ici in the mighty name of Jesus Christ ithuĩ tũrĩ aku tũrĩ arathime na tũtingĩrumĩka na rĩu thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na kũgwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha inyuĩ mũtũũre mwende mũmenyete Ngai ona mũmwendete na kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ thĩinĩ wa wiki ĩno yothe kĩroikarania na famĩlĩ cianyu kĩroikarania na athuri na atumia anyu ciana cianyu kũrĩa irĩ kĩu kĩrathimo kĩromũtheremia biacara-inĩ kĩu kĩrathimo kĩrokona inyuĩ mawĩra-inĩ kĩu kĩrathimo kĩrokona inyuĩ ũtungata-inĩ wanyu kĩrathimo kĩu kĩroingĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu mĩrimũ ĩrĩa mũngĩkorwo nayo ĩrohona in the mighty name of Jesus kĩu kĩrathimo kĩromũtũria kwa Ngai ũmũthĩ nginya tene ona tene. God bless you. Praise and worship mtatupatia namba ili turudishe Biblia katika vestry.